Kamori kale wĩra nĩ wĩra ũrĩkũ mũrutaga makaje wewe utajua ngoje utaju utajua rĩu nĩguo manyumbũrĩire makĩnjĩra rĩu rĩ nĩ kumĩra tu ithe tumagĩra bara tathumĩra barabara rĩ tũgathiĩ kwĩyendia. Rĩu customer ũrĩa ũrĩka oka mũhĩndĩ oka mũthũngũ oka mũabirika ũguo batarĩ mũthogorane. Rĩu customer ũcio wakwa wa mũndũrũme akĩruta nguo aruta nguo rĩ niĩ ndionete mũndũrũme wĩ njaga arĩ wa mbere akĩnjĩra ndute ciakwa hii ningĩmwĩra atĩa akĩnjĩra nĩ tondũ uma raini-inĩ nĩ kwendia kwendagia rĩ ko ũtakũĩ nĩkĩ ũkaga gwĩka akĩnjĩra mimi siendagi simu 1 naenda simu 2 kĩmwĩra simu 2 nĩ ndũ rĩu hĩndĩ ĩyo ararĩ Gĩthwaĩri kĩa Mombatha akĩnjĩra simu 2 njui nĩ nini na uko raini ngĩmwĩra rĩu hĩndĩ ĩyo ngĩmwĩra ndiũĩ akĩnjĩra nĩ ngũkuonia. Nĩndakũgeithia wĩ mwega mũrata wakwa mũthenya wa ũmũthĩ ndĩna gĩkeno mũno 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 nĩ ũndũ wa muoyo nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa mothe Ngai atwĩkĩire. Thengiũ mũno nĩ gũtũhe nginya platform ĩno ngakũnyita ũgeni na ngwĩraga ũkĩigua wĩ harĩa hagĩrĩire. Marĩtwa makwa njĩtagwo Simon K na mũthenya wa ũmũthĩ ndĩna rũgano ngwenda tũthikĩrĩrie. Tũtanakinya hau nĩ ngũgũtarĩria o maũndũ manini ndĩnamo. Mbere nene nĩ nyambe njokerie customers aitũ kuma gwa kambuni ya Tayari Lands and Housing ngatho arĩa makoretwo makĩ-invest na ithuĩ. Ndĩmũcokeria ngatho mũno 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 nĩ ngenaga nĩ ũndũ wanyu nĩ ũrĩa mũrathiĩ mũtwaranĩte na ithuĩ. Ũndũ ũcio ũngĩ ngũririkania atĩ ta rĩu ũguo wona haha matonyo maya humbĩtwo nĩ kambuni ya Tayari. Mũthenya wa ũmũthĩ twĩna mũgũnda tũra launch mũgũnda mwega mũno wĩ handũ hega mũno mũno. He mũgũnda tũramwendagĩria wa 100,000 project ĩyo ndĩratangathĩte hau hangĩ. Rĩu ndĩna ũngĩ wĩ hau o hau mbere hanini harĩa ũcio ũrarĩ o hau mbere hanini kũrĩa mwena wa Kithioko o ndagĩka nini kuma Kithioko na ta rĩu harĩa mũgũnda ũcio rĩrĩ wĩ barabara-inĩ ũyũ ndĩrakwenderia ũkomeire barabara barabara ĩyo kwanza kũringana na ũrĩa ndaigua kana kũringana na ũrĩa nderwo already nĩ yambĩtie gwĩkĩrwo rami because is a super highway nĩ barabara super highway na nĩ ĩrekĩrwo rami yambĩtie gwĩkĩrwo rami mwena wa kĩanda rĩu ĩgũthiĩ yambatĩte ũguo. Rĩu mũndũ ũrĩa ũkwĩgĩra na mburoti handũ haka nĩ agũkorwo e sawa tondũ agũkorwo na mũgũnda ũkomeire rami tuge mwaka ũyũ ũgĩthira kana mwaka ũyũ ũngĩ ũgakorwo na mũgũnda ũkomeire highway ũguo nĩ handũ hega mũno na ndirakwenderia mbeca nyingĩ ona hanini. Ta imagine ndirakwenderia ciringi 95,000 ndiũ kana wanyita ũrĩa ndauga ti 195,000 95,000 95,000 Kenya shillings nĩguo ndĩrakwenderia mburoti ici nĩ mburoti cia 50 by 100 na ndikwenda kũhingĩrĩria mũndũ ũkwenda kũrĩha na installment. Wenda kũrĩha na installment ũkũigĩrĩra 50,000 balance ũrĩhe na mĩeri 6 no warĩha na installment cigũka 115,000. Ndirĩ na mburoti nyingĩ for your information no igua icio cikomeire bara na no igua bei ĩrĩa ndĩrakwenderia ndirĩ na mburoti nyingĩ ona hanini ũguo ona angĩkorwo ciĩho 10 kana 20 ndĩna ma ndiracitangatha thikũ nyingĩ haha tondũ ciĩ handũ hega mũno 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 mũno. Mũrata wakwa rĩu ugaga ĩhĩ Simon ndatũrehagĩra maũndũ mega ũyũ nĩ ũrĩkũ nĩ atĩ ũngĩ hihi ũngĩgĩeterera nĩ kũ ũkona mburoti cirendio ũguo ta ũrĩa ciendagio gũkũ gwa Tayari na mbei ĩyo ndakũgwetera nĩ hamwe na taitũ. Hũra namba ĩno ya thimũ 0715 99 99 09 0715 99 99 09 kana no ũhũre ona yakwa 0724 33 3313 0724 33 3313 tũgũtarĩrie maũndũ mothe. No ngĩkĩenda gũthiĩ wabici ciĩ kũrĩa Thika ũkĩingĩra Thika ngwĩraga he stage ĩtagwo Gatitũ o hau he petrol station ya Shell he building ĩtagwo Mco Plaza building ũngĩthiĩ kũu third floor room 302 nĩ ũgũkora wabici cia Tayari kũu. Ũndũ ũcio ũngĩ ngũririkanie no tũrathiĩ na mbere na intakes cia andũ arĩa marenda gũkorwo magĩka kĩndũ tũgwĩka videography, photography, film production, graphic design, fine arts, animation 2D and 3D maũndũ macio mothe, computer packages, ICT mũndũ wothe wĩ hau ũngĩkorwo wĩna interest ya gwĩka maũndũ macio ũka gũkũ gwitũ na ithuĩ tũrakwĩra maũndũ marĩa kana mathomo marĩa tũrakũhe gũkũ gwitũ skills iria tũrakũhe gũkũ gwitũ wende kana ndwende kana ũthiĩ kana kũ kana kũ ndũgaciona kũndũ kũngĩ. Gũkũ tũrakũhe skills njega mũka interact na arimũ haha kwa haha ũkaingĩra field ũkonio how to do them practically. Okorwo nĩ kamera ũrathomera ũkaheo kamera ũgakorwo ũgĩshoot maũndũ ta maya tũreka. Akorwo nĩ content creation ũgoka ũgaikarĩra haha you do your own content when you're still here ũgeka editing yo gũkũ na bado ũngĩenda gũthoma content creation come here. Digital marketing rĩngĩ we wĩ mwana biashara no wende gũthoma ũhoro wĩgiĩ digital marketing ũrĩa ũngĩ ũngĩkorwo ũkĩrutĩra wĩra biashara ciaku platform ici nĩ ici ciĩkuo rĩu Facebook, YouTube, TikTok Digital market nĩ tũgũkuonia haha ũguo. Muko karibu sana. Na ũngĩkĩenda ona ithuĩ gũtũkinyĩra, thimũ itũ nĩ 0724 333313, 0724 333313. Mũthenya wa ũmũthĩ ndĩna mũtumia wa njerera, ngwenda tũthikĩrĩrie rũgano rwake. Na nĩ nyendaga kuga atĩ maũndũ marĩa mũkũigua kumana na mũtumia ũyũ ti mũrũgamo wakwa. Mĩario ĩrĩa yothe akwaria ti mũrũgamo wakwa niĩ, nĩ mũrũgamo wake we mwene kĩũmbe. Na tũtirĩ haha tũthũkĩrie mũndũ rĩtwa kana tũcambie mũndũ. Twĩ haha nĩgetha arie ngoro yake ĩhone na ona tũbundithie andũ aya aitũ kaũndũ. So karibuni sana, karibu sana mam. Asante. Nĩ ngwenda ũrore kamera ĩno ũmĩgeithie na wĩre andũ marĩtwa maku, then tũthikĩrĩrie rũgano rwaku rĩu. Nĩ ndamũgeithia mũno wa Kenya ci. Ndirĩ na ũru, marĩtwa makwa njĩtagwo Rucenya Gũthiĩ. Ndaciarĩirwo kũndũ gwĩtagwo Rũndiani. Rũndiani. Ndĩ mwana wa kana, handũ ha ciana 7. Okay. Ndaciarĩtwo ndĩ wa kana. Ngĩgĩciarwo ta ciana iria ingĩ, na ngĩgĩkũra ta ciana iria ingĩ. Nĩguo. Ndakinya mĩaka ya gũthiĩ cukuru ngĩthiĩ natharĩ. Ngĩthoma. Ngĩcoka ngĩjoin class 1 kũndũ twetaga Rũndiani, twathoma yetagwo Rũndiani Boys. Okay. Yarĩ private ya ĩkatĩ nĩ thirikari. Ndĩ kũu ngĩjoin, ndajoin class 1 ngĩthoma. Mũthenya ũmwe ngiumĩra cukuru ndĩ mbere ya my sister ũrĩa warĩ mbere yakwa. Ngĩkinya mũciĩ ngĩkora aciari akwa matirĩ kuo. Baba arĩ wĩra nake mami arĩ mũgũnda. Okay. Ndathiĩ rĩu ndathire mũciĩ ũrĩa ndonire warĩ hakuhĩ na gwitũ. Ngĩthiĩ ngĩkaribicwo no kwarĩ kwa mũkabira. Okay. Tondũ tũretwo kũu gwitũ kwarĩ na kabira nyingĩ. Irĩkũ? Kwarĩ Baruhia, kwarĩ Gĩthii, no rĩu ũcio kũu ndathire nĩ kwarĩ kwa Mũgĩthi. Okay. Nĩkuo ndakaribicwo. Na kwarĩ na mũtumia wena kana kamwe gĩgĩkaribicwo ngĩthiĩ. Tondũ nĩ ndaurĩirwo, ngĩheo cai, na ngĩheo irio. No kuma hau niĩ ndaheo irio icio ndimenyaga nĩkĩ ciarĩ. Nĩguo. Tondũ ndiemenyire. Ndacokire kwĩmenya ũrĩa mwana emenyaga ndiemenyire, kana ũrĩa mũndũ emenyaga ndiemenyire. Ndacokire gũkora ndĩ gĩtanda-inĩ. We, ũtĩ wĩ gĩtanda-inĩ? Ĩĩ. Ũgĩka atĩa? Nĩ ndoywo nĩ mũthuri, nĩ ndoywo ndatwarwo, ndiamenyire ũrĩa ndathire gĩtanda-inĩ, no ndakorire nĩ ta kũrĩpwo, nĩ kũrĩpwo ndarĩpirwo. Okay. Ũguo na njĩra kĩrĩa. Ngĩkora ndĩthiĩrĩire kĩoro kahinda kanini na gathiĩ kahinda kenene, na ndĩ mwatũra nĩ ndĩ na thakame nyingĩ mũno. Tondũ no warĩ kuo? Kwarĩ na mũthuri na mũtumia. Nĩ ta ũndũ mabangĩte. Kwarĩ na mũthuri na mũtumia? Mũtumia arĩ sitting rĩu, mũthuri rĩu harĩa ndothire gũkĩra, harĩa ndamenyire ndokorire mũthuri nĩwe warĩ hau atarĩ nguo. We, ĩ mũtumia nake ekũ? Mũtumia sitting no gũtheka aratheka. What? Mũtumia wake? Mũtumia wake, tondũ marĩ na kana kamwe. Niĩ ngĩona ta harĩ mũbango. Rĩu niĩ ndanjia kũrĩra mũno ngiuga mbu, manjoire magĩthiĩ makĩnde. Magĩgũte kũ rĩu? Makĩnde na kũu nja. Hakuhĩ rĩu na gwitũ. Rĩrĩa mami witũ okire nĩguo akĩnjoire. Akĩnjoya magĩkĩndwara thibitarĩ. Okay. Baba nake agĩkĩoya makinya marĩa moyagwo, mũndũ ũcio akĩoywo akĩnyitwo. Oh, nĩ akũnyitwo? Rĩu hĩndĩ, twacokire twĩka atĩ, twacokire tũkĩhũrwo 1992. Anyitwo rĩu agũthikwo? Anyitwo rĩu nĩ ohwo. Nĩ ohwo. Agĩthiĩ njera? Nĩ mwathire cira kana gwathire atĩa ta ndarĩria? Nĩ twathire cira na agĩtuĩka nĩ ohwo mĩaka 30. Haiya. Tondũ no nginya ngĩthiĩ cira nĩgetha ngĩheane Rĩu nĩ wĩira. ta ndarĩria gwathire kaũndũ kau ga process kau. Rĩu nĩguo nĩ ndanyitwo, ndathiĩ thibitarĩ rĩ, ndakomire mĩeri kuma ĩna ĩtandatũ hau ngĩrire okorwo hau. Tondũ no ndĩ kana kanini. Mĩeri ĩna? Wĩ thibitarĩ? Rĩu he handũ rĩu ndakomire mĩeri 3, mweri ũngĩ wa kana nĩ gũthiĩ kũrorwo. Okay. Ũrĩa ndĩrenderea. Rĩu nĩ twagĩcokire rĩu cira, akĩhingũrĩrwo thitango, kĩanjia gũthiĩ cira. No nĩ Mĩeri ĩtatũ kawomĩrĩrie atĩa? Ndarĩ kana kanini, kana ka mĩaka 7. Mĩaka 7 ndarĩ mwana mũnini. Okay. Rĩu nĩguo twagĩcokire rĩu agĩkĩhingũrĩrwo thitango, twagĩthiaga cira. Niĩ ngĩhakwo rĩu harĩa rĩu nĩ ndirikanaga, nĩ ndaiguire nĩ ohwo mĩaka 30. Oh. Baba witũ nake arĩ mũkari mũno, akĩmahe wanted. Magĩthama, mũtumia ũcio agĩthama agĩcoka kwao. Tũgĩtigwo kũu mũndũ ũcio e thĩiniĩ na ithuĩ tũkĩrĩ nja. Rĩu tũgĩikara, gũikara, ngĩcoka cukuru ngĩenderea na gĩthomo gĩakwa, ngĩthoma, ngĩthoma, ngĩthoma. 1992 nĩ ndirikana ndarĩ class 4. Class cia mbere ĩkĩambĩrĩria ndarĩ class 4. Rĩu nĩguo twathire, nĩguo twacinĩirwo indo citũ. Hĩndĩ baba itũ nĩ akorwo atũruta kũu Rũndiani, nĩ atũtwara kũndũ gwĩtagwo Cape Kerioni, nĩkuo agũrĩte mũgũnda na agaka. Rĩu nĩ tuoka nĩ twabamĩrwo, indo citũ nĩ ciacinwo, twacinĩrwo nyũmba, rĩu tũgĩtuĩka wa Kibisi. Rĩu kũrĩa tũrĩire, tũrĩire kũndũ gwĩtagwo Kĩambogo na Ikuru. Kũu tuoka nĩkuo nakuo rĩu kũu baba atũrehe rĩ, nĩ gwa tatawe. Mũtumia ũcio rĩu arĩ mwarĩ wa nyina na nyina, no nyina nĩ akuĩte na akuĩte tene, tũtiamũkorire, tũtiakorire cũcũ. Rĩu nĩwe twakora twaterwo nĩwe nĩwe cũcũ, nĩ a nyina ũmwe na cũcũ. Rĩu tũgĩikara kũu hĩndĩ ĩyo nĩ 1993, 1992, tũikara 1993, 90, 94, 95, 90, 90, 96 rĩ, 97, 97 gũkĩgĩa ningĩ na mbara kũu yo kabi, tũkĩhurunjũka kũrĩa twarĩ gwetagwo Kĩambogo, kũndũ gwĩtagwo Meri. Andũ a kũu no makũmenye gwĩtagwo Meri. Gũkĩgĩa na mbara ya Mathai, tũkĩhurunjũka, rĩu tũkĩũrĩra usalama. Rĩu cũcũ harĩa nake athire kwĩhitha rĩ, agĩte mbeca arĩ nacio, tondũ endagia pareto akaiga mbia ciake, agĩte 300,000. Sasa cũcũ harĩa rĩu acokire kwĩmenyera, agĩkora ndarĩ kĩ, ndarĩ mbeca, hanie ta mũndũ warũga mũtwe. Gũikara gũikara, 1997 rĩ, cũcũ witũ agĩpasi. Apasi rĩu nĩigua gũkũ twathamĩra tuoka nĩ baba. Rĩu gũkũ nĩ ta makacini make, baba nĩ oka no aheo mũgũnda na atũrĩ nĩ haha nĩho gwaka na nĩho rĩikaraga. Rĩu rĩrĩa cũcũ akuire rĩ, baba itũ tũtimenyaga ũrĩa athire. Baba itũ orire 1998, nginya ũmũthĩ Akiũra. ũyũ ndarĩ acoka. We. Kwana mwetha, tũkahũra riboti, tũgethi mocarĩ, tũtirĩ twamuona. Etagwo atĩa? Etagwo George Kariuki. George Kariuki. Gĩthungu baba. Ahanaga Etagwo atĩa? Gĩthungu, arĩ mwerũ. Baba arĩ mwerũ, mũthuri mũraihu, arĩ na ekĩhara. Okay, hĩndĩ ĩyo na mĩaka ta igana? Hĩndĩ ĩyo andũ a tene hĩndĩ ĩyo makĩritaya, nĩ aritaĩte 1993, na njigua maritayaga na mĩaka 45. Na kuma hĩndĩ ĩyo ta thaa ici nĩ mĩaka igana? Ĩ, nĩ mĩaka mĩingĩ, nĩ mĩaka hakuhĩ mĩrongo, nĩ hakuhĩ 30 na. Ũguo nĩ mũndũ wĩna mĩaka ta ita rĩu. Nĩ mũndũ harĩa arĩ rĩu nĩ mũthuri mũkũrũ. Rĩu baba hĩndĩ ĩyo rĩu rĩu nĩ ora baba rĩu oka rĩ, baba ndamenyete kũrĩma, aca tũrĩte mwandĩke. Rĩu nona kũrĩa nĩ acinire, indo ciake ciothe nĩ ciathira, nĩho tuoka gũkũ twĩ wa Kibisi. Rĩu nĩ twatuĩka maica marĩa tũgũikara nĩ ma kũrĩma, no atĩ ndiamenyerete. Rĩu hau tũtimenyaga ũrĩa gwathire, tondũ nĩ ngũcoka ngũtarĩrie ũrĩa rũgano twacokire kũrũigua. Rĩu baba itũ athi 1990, cũcũ akua 1997, baba nake athi 1998, mami itũ akĩingatwo. No. Akĩingatwo rĩu nĩ aya kacini cia baba, kĩmera rĩu tondũ George nĩ arathire rĩ, mũgũnda ũyũ rĩ, ũraikara gũkũ wĩ mũgeni wao. Mami agĩtunywo mũgũnda, ithuĩ tũkĩingatwo. Rĩu tũgĩthiĩ gũkomboraga nyũmba, athiĩ gũkomboraga nyũmba. Rĩu tũgĩikara gĩikara hĩndĩ ĩyo twoka 1998, aikara 1999 rĩ, nĩ ngĩona maica marĩa mami araikara, aikara maica maritũ mũno, na nĩ ndendete mami itũ mũno. Mami twokagĩra o akora thaa 9 cia ũtukũ nĩ okĩrire arathiĩ. Rĩu kũrĩa twathire tũkĩheo mũciĩ kũndũ nĩ kwarĩ na kariko. Rĩu akora mami okĩrire ũtukũ athiĩ gwakia mwaki, ũgakora akĩarĩrĩire mũciĩ. Mami ciaikaraga ikainainaga. Ĩ niĩ ngĩona aca, mami nĩ aragerera maũndũ maingĩ mũno. Niĩ nĩ kũra ndorire ngĩthiĩ Nyĩrĩ. Ndathiĩ Nyĩrĩ rĩngĩ gũthiĩ kwa guka ũrĩa waciarĩte mami, ngĩthiĩ ngĩmũtarĩria karũgano ũrĩa mami ara behave. Guka akiuga nĩ egwĩka atĩ nĩ ekũmũgĩra amenye thĩna wake nĩkĩ. Guka akĩmũgĩra, magĩtwarwo thibitarĩ. Mami agĩtuĩka ena depression, nĩkĩo areyarĩ na kũrorwo tene nĩ akũrũka mũtwe. Rĩu guka akĩanjia kũmũtwaraga thibitarĩ. Nĩ rĩu ndĩ hau, mami rĩrĩa ahanire ta taigua wega, rĩrĩa acoka gĩcagi rĩ, niĩ ngĩona ndigũcoka. Ndamũkinyia gĩcagi gwitũ kĩambo, ngĩona ndikwenderea na gũikara maica maya. Niĩ ngĩra mami nĩ ngũthiĩ gwetha wĩra wa nyũmba na ngũcoka Nyĩrĩ kũu ndĩrarĩ. Ndathiĩ nĩguo rĩu ndandĩkirwo wĩra, ngĩona mũtumia warĩ mwarimũ, warĩ mũkabira, arĩ afkasi ya Baruhia na Njaruo. Arĩ rĩu akĩhũrwo transfer, agĩtia transfer agĩthiĩ Mombatha. Mũthuri wake arutaga wĩra wa Kenya Power Mombatha. Rĩu tũgĩgĩthiĩ nake, twathiĩ nake rĩ, ndĩ gũkũ Nyĩrĩ mĩeri 2 3 nĩ andĩhaga na niĩ na ngatũmĩra aciari mami ũteithio. No rĩu twathiĩ Mombatha, mweri wathira rĩ, ngamũria ko tarandĩha mbeca, akanjĩra niĩ njeterere, we nĩwe ũnyandĩkĩte, ti ndĩmwandĩke, koguo nĩũĩ nĩ andĩkanĩte niĩ. Mutumia ucio tuge ndi ndiũ mũndũ ũngĩ njũĩ Mombasa koguo na maica marĩa ndageragĩra kũu no ndakiragĩrĩria ndingĩokire metha-inĩ kũrĩa na andũ arĩa angĩ ona ciana ciake rĩu wĩra wakwa warĩ wa gũikara bedroom guoka ageni nĩ gwĩtuaga nĩ mwega harĩ niĩ nĩngũrehwo metha-inĩ no ageni mathiĩ ngekanĩra nĩ ndakiũmagĩrĩria ngĩikara ngĩruta kũu wĩra mwaka ũmwe ngĩruta wĩra mwaka ũmwe rĩ o ngĩmwĩtagia mbeca rĩu nĩ anga nĩ ndĩramũthumbũra akĩrua akĩamua kũnyingata akinyingata na akĩnjĩra mbeca ndirakũrĩha nilikuokota na uko Nyeri kwa hivyo nĩ ũkũmenya ũrĩa ũgũthiĩ na kũu kwanyu Nyeri niĩ ndina kĩ ndina mbeca niĩ ngĩrĩra na hĩndĩ nĩ nguo ciakwa nja mũthigari ũrandĩkĩtwo ngĩti-inĩ nĩwe anjiguĩrĩire tha akĩnjĩra atĩ kĩangũhe 200 tondũ waingatwo kwĩ rũcinĩ rĩ wakinya na kũu no korwo nĩ kuona ũteithio wone mbeca ona ũngĩrĩa ranji niĩ ndakiumĩra ndathire taũni ya Mombatha magũrũ no hau twarĩhaga ciringi 15 hĩndĩ ĩyo mwaka wa 2000 ngiumĩra ngĩthiĩ rĩu nĩ kũrĩra rĩu ndiarigwo nyambie kũ ndirĩ mũndũ njũĩ gũtuĩka choko rĩu andũ aitũ matuĩ nginya ndathire kũ nĩ moĩ ndĩ Nyĩrĩ no ndiamerire nĩ ndoka Mombatha rĩu ngwambia nakũ niĩ ndĩ kũu rĩu ndakoma street-inĩ na mbagi yakwa na nguo ciakwa nĩguo airĩtu arĩa mekaga atĩ arĩa meendagia nĩguo mangorire makĩnjũria thĩna wakwa nĩkĩ niĩ ngĩmera niĩ ndaumĩte gwitũ Naikuru ngĩũka wĩra kũrĩa ndĩrarutaga wĩra nĩ ndaingatwo na niĩ Mombatha ĩno ndiũĩ mũndũ ũngĩ rĩu rĩ niĩ rĩu ndĩarigwo nĩ nduĩke chokora kana nĩ njĩke atĩa makĩnjĩra hĩndĩ ũgũtuĩka chokora kĩrĩa ũgwĩka rĩ nĩ tũgũkuonia ũrĩa twĩkaga hĩndĩ matikwamba kũnjia wĩra ũrĩa marutaga makĩnyamũkĩra makĩndwara kwao ikara mũthenya wa mbere wega mũno magathiĩ makanjĩra wĩra wao marutaga ũtukũ magathiĩ magoka rũcinĩ mũthenya wa mbere wa kerĩ wa gatatũ nĩguo manjĩrire tũrenda wethe bĩa ya kũinũka kwanyu na no nginya tũgĩkuonie wĩra ũrĩa tũrutaga nawe nĩgetha wone kĩ wone mbia nĩgetha wĩinũke niĩ rĩ ngĩkĩmera sawa rĩu ndĩ hau rĩ makĩanjia rĩu kũhana tarĩ kũndara magathiĩ magoka na tũkuo makanjĩra njĩkĩre ngekĩra makanjĩra ndĩ mwega kamũria karĩ nĩ wĩra ũrĩkũ mũrutaga makanjĩra we utajua ngojea utajua rĩu nĩguo manyumbũrĩire makĩnjĩra rĩu rĩ nĩ kumĩra ithuĩ tumagĩra bara twathumĩra barabara rĩ tũgathiĩ kwĩyendia rĩu customer ũrĩa ũrĩka oka mũhĩndĩ oka mũthũngũ oka mũabirika ũguo batarĩ mũthogorane tũgathogorana kĩrĩa rĩu makĩndarĩria ngĩmenya niĩ mwĩra ũyũ ndirĩ ndaruta rĩ nĩ ngwambia nako akĩnjĩra utajua tu si kazi ngumu utajua rĩu tondũ nĩ ndakĩendaga kũinũka gwitũ na ndirakĩenda ngĩkuĩre kwene na andũ aitũ matiũĩ kũrĩa ndĩrĩ niĩ ngĩkiumĩra kanjia rĩu ngĩkiumĩra makĩnjĩra mũndũ aikaraga ũũ na mũndũ aikaraga haha hĩ nĩ tondũ ndiamenyerete gwĩkĩra nguo nguhĩ rĩ na nguo cia wagathoni cia ũrathoni ndĩraigua nginya nguo makanjia nĩ kũmĩrĩria kũmĩrĩria nĩ ndakĩonire customer wakwa wa mbere agĩgĩũka agĩũka ndakĩrĩtwo ũrĩa mũndũ aragĩria customer ngĩkĩmwarĩria tũgĩthiĩ tũkĩoya rumu twathiĩ tuoya rumu rĩ niĩ mwanake customer ũcio wakwa wa mũndũrũme akĩruta nguo aruta nguo rĩ niĩ ndionete mũndũrũme wĩ njaga arĩ wa mbere akĩnjĩra ndute ciakwa hĩ niĩ ngĩmwĩra atĩa akĩnjĩra nĩ tondũ uma raini-inĩ nĩ kwendia kwendagia rĩ ko ũtakũĩ nĩkĩ ũgũkaga gwĩka hĩ ngĩmwĩra niĩ ndĩrona ũhoro ũcio ũkĩnditũhĩra akĩnjĩra aca niĩ ndũngĩendera mathaa nyume kũu njũke gũkũ ũcoke ũrege maũndũ marĩa ndĩreka atĩ ndĩrakwĩra nĩwe umĩrĩte barabara hĩ akĩhana tarĩ kũnirĩpu ndarĩ mũirĩtu wĩna hinya tũkĩng'ang'ana mũno na tũkĩrũa mũno ngiuga mbu ndauga mbu rĩ rĩu macoja marĩa marangagĩra kĩrabu kĩu magĩũka makĩndeithia ngĩkĩhonokio niĩ ngiumĩra kũrĩa airĩtu acio ndĩrĩte mũno ngĩmera niĩ okorwo ũcio nĩguo wĩra ngũruta rĩ niĩ reke nemwo nĩ icabi ngĩkĩinũka ngĩthiĩ rĩu nĩ kũrĩra ngĩrigwo rĩu marĩ mũtũrĩre ũyũ nĩguo ngũikara na niĩ ngiuma gwitũ niĩ ona ngiuma Nyĩrĩ ndoĩ ndoka wĩra wa nyũmba niĩ Ngai ta makanjiguĩra tha menye ũrĩa ngũinũka nĩguo rĩu magĩũkire rũcinĩ moka mokire rĩu marĩa rĩu makĩnuma ona ta kaucaidi kĩanjie nĩ ũgwĩtĩkĩra gũthiĩ kũrũgama barabara gũthũkũmĩre akũhe tigiti wa kũinũka kwanyu koguo nĩ wĩke ũrĩa tũrauga nĩgetha wone mbia rĩu rĩ tondũ ndigakĩona thaa ici rĩ ngĩkiuga no sawa hwainĩ wa gĩkinya ũrĩa tũkĩmenyerete ngĩkiumĩra twaumĩra ngĩona customer nĩ twagianire mũno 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 ingĩgetĩkĩra no ngĩcoka ngĩetĩkĩra tondũ ndiakĩrĩ na ũndũ ũngĩ twarĩ ũkaumĩra wona customer wa mbere ũgathiĩ ũgeka ũrĩa ũreka mwarĩkania ũgacoka ningĩ ũgathiĩ ũgethamba ningĩ ũgacoka ningĩ ũkona ũngĩ wakora wĩna customer atatũ ana ũguo ũkaira gũkĩe ũguo Haya nĩguo ndaikarire ngĩikara kũu ngĩikara kũu he customer wokire. Customer ũcio oka rĩ we anjĩrire we wenda akĩnjĩra mimi siendagi simu 1 naenda simu 2. Kĩmwĩra simu 2 nĩ ndũ hĩndĩ ĩyo ararĩ Gĩthwaĩri kĩa Mombatha. Akĩnjĩra simu 2 juu ni nini na uko raini. Ngĩmwĩra rĩu hĩndĩ ĩyo ngĩmwĩra ndiũĩ. Akĩnjĩra nĩ ngũkuonia. Rĩrĩa mũndũrũme arutire nguo rĩu akĩnjĩra simu 2 nĩ na kũu thutha. Niĩ ngĩngĩrĩra ningĩ mũno. Akĩnjĩra no nginya wĩke ũguo tondũ nĩwe weka atĩa nĩwe werehe gũkũ. Hi ngĩmwĩra aca kaba mbeca icio ciĩke atĩa cikare. Akĩnjĩra sasa utabidi ukubali either ngũrage tondũ nĩ ingĩonire ũngĩ kana wĩtĩkĩre ũrĩa ndĩrakwĩra. Ngĩona hatikĩrĩ na ũndũ ũngĩ. Rĩu ndambindirwo ngĩgĩtĩkĩra. Ndauma hau ndaumire na ruo rũingĩ mũno tondũ nacio nĩo ndetire magĩũka makĩ nĩo metirwo ndaugire mburu magĩũka ngĩka atĩ ngĩtĩkwo nĩ maconja gĩkĩmera manjĩtanire magĩkĩnjĩtanĩra acio nĩo manjoire makĩndwara thibitarĩ ndĩna ruo rũingĩ mũno. Hĩndĩ ĩyo nĩ ndarĩ na mĩaka 2 o ndutaga wĩra ũrĩkũ ndutaga wĩra ũcio aciari akwa matiũĩ wĩra nĩ kũndũraga kana nĩ wĩra ũcio ndutaga. Niĩ rĩu ndathiĩ thibitarĩ nĩ ndagĩthire ngĩgĩthondekwo ndathondekwo gĩcoka rĩu ngĩĩta kamũcemanio ngiuga atĩ thaa ici ndĩna mbeca ĩĩ ndĩna mbeca ingĩhota gũthiĩ kũgũrĩra mami. Hĩndĩ ĩyo athiĩ nawe na thutha arakũhe mbia ta cigana? Hĩndĩ ĩyo na nĩ tene rĩu aheagwo ngiri. Thutha? Nĩ ngiri ngiri hĩndĩ ĩyo wĩnayo rĩ nĩ ta wĩna ngiri 500 ona ciarĩ kana ngiri magana nĩ ndona naci nyingĩ ngiri ngiri ona hĩndĩ ĩyo ũkĩandĩkwo wĩra hĩndĩ ĩyo wĩra wakĩrĩhagwo kĩ wakĩrĩhagwo 500. No kona nĩ mbeca rĩu nona hĩndĩ werĩrwo ngiri no ndona ciĩ mbeca nyingĩ. No niĩ nĩ ndakĩregete no nĩ aboci nĩ eka ũrĩa eka nĩ andigĩra mbeca ciakwa hau nĩ ndagĩthondekirwo niĩ ngĩĩta kamũcemanio ngiuga atĩ wĩra ũyũ nĩguo ngũthiĩ na mbere na kũruta. Aca nĩ ndaigania mbeca ndĩna mbeca ingĩhota kũinũka nacio tondũ nyũmba twakomborete ĩmwe. Tũtiarĩ ũrĩrĩ rĩu twarekagia matirĩci kũu thĩ tũtiakĩrehaga customer citũ nyũmba. Rĩu kũu nĩ airĩtu atheru wĩra rĩu gwĩka atĩ mũthenya gwĩthamba kũhũra nguo kũrĩa wega gũkoma na kũnyua rĩu kumĩra hwaĩ-inĩ ũguo nĩguo wĩra twarutaga nĩ twathiaga nginya irabu tona kũrĩa nja tũtirona rĩu tũgathiĩ kĩrabu kana he rĩngĩ customer ũrĩa ũrakwenda rĩngĩ agakũruta hau nja agagũtwara kĩrabu ũmweterere athiĩ anyue njohi. Rĩu maica marĩ macio rĩu niĩ ngĩĩta mũcemanio ngiuga aca ingĩkuĩra gũkũ rĩu nĩ ndanjia gũthiĩ gũkũ kũretwo simu tu ingĩthiĩ na mũndũ acoke angarũrũke anjũrage rĩu aciari akwa makauga ndathire kũ. Niĩ ngiuga rĩu nĩ ngũinũka. Njoka ngĩra airĩtu acio niĩ rĩu nĩ ndatua itua nĩ ngũinũka. Makĩnjĩra sawa kama umeamua hivyo ngĩmera ĩrĩ nĩke nyinũke kaba ngakuire ndĩ moko-inĩ ma mami. Nĩguo ndakĩinũkire ngĩgĩũka ngĩkĩamũkĩrwo gwitũ mami witũ na matiũĩ kana nĩ ndaruta wĩra ũcio na nginya ũmũthĩ matiũĩ tondũ nĩ ndirahotire kwĩra mami icio nginya nĩ ũkũrigwo kwambia nako no rereirwo kanitha-inĩ ithuĩ baba witũ arĩ mũhunjia wa kanitha wa Indi rĩu tũreretwo tũrĩ andũ metigĩrĩte Ngai. Rĩu ndĩ kũu nĩ ndainũka ndainũka rĩu 2000 mweri-inĩ wa ĩtandatũ ngĩgĩthiĩ ngĩkĩanjia ngĩrĩma mweri wa mbere wa kerĩ nĩ gũteithia mami wĩra kũu ũguo no nyũmba tũrakombora nĩguo nĩ twaingatirwo no nyũmba tũrakombora ndĩ hau ningĩ ngiuga atĩ nĩngũthiĩ na mbere na gũikara kũu ũgũikara ningĩ gũkũ mũciĩ nĩ ndirona ngĩhota. Ndĩ hau rĩ nĩ ndona mũrata mwanake kwaiga ũrata nake kũu acoka niĩ ndona aca niĩ maica maya nĩ manema ngĩamua ningĩ gwetha wĩra ngĩetha wĩra ningĩ wa nyũmba ngĩona ngĩandĩkwo nĩ mũtumia wĩho kwao kwarĩ kũu no rĩu ahikĩte kũndũ gwĩtagwo Karauru Riĩ arĩ mwarimũ wa secondary rĩu agĩkĩnjoa agĩthiĩ kũnyandĩka wĩra wa nyũmba gwake. Rĩu ngĩgĩthiĩ ngĩruta 2000 rĩu ĩgĩũka gũthirĩrĩkĩra na ngĩruta 2001 nginya mweri wena. Rĩu ngĩinũka cukuru ciahingwo rĩu ngĩinũka ndainũka rĩ ngainũka ndĩ mũritũ no nda ĩno yarĩ ya gĩcagi gwitũ kĩa Mbogo. Hĩndĩ ĩyo rĩu ndauma Mombatha ndoka nona ndagĩa mũrata rĩu nĩ ndagĩa nda. Mweri wena ndakĩinũka rĩ ndatigĩtie mweri ũmwe heo mwana ngĩkĩheo mwana kĩheo mũirĩtu wakwa wa mbere. Na guoya mũingĩ mũno itahetwo mwana nginya nĩ ndoraga. Ko my brother first born witũ augĩte ũrĩa ũkagĩra mwana kũu e mũirĩtu no kũraga akoraga. Rĩu nĩ twamwĩtigĩrĩte mũno tondũ ahana tarĩ we mũkũrũ tarĩ we rĩu mũthee. No woire pati ya baba witũ arĩ mũkari mũno ndangĩa naguo rĩu ngori mami atĩ rĩu mami ndandathire ũguo ndĩkwahĩngĩcanire rĩ ndikũragĩrwo mwana mami akĩnjĩra ĩhĩ nĩngũmwarĩria njigue kana nĩegwĩka atĩ hĩndĩ no ndĩrora mami nĩacokire akĩmwarĩria akĩmwĩra ĩĩ nĩagĩe no ndikanamũkore barabara arũgamĩte na mũndũ akoe ekunye rĩu rĩngĩ akĩgĩa mwana wakwa ndagire mwana wa mĩeri ena mĩeri 7 agĩthiĩ natharĩ akĩrindwo coka tukiuma kĩririco tũkĩinũka coka rĩngĩ ngĩthiĩ na mbere na kũrera mwana wakwa na kũrera mwana wakwa no ndĩrona mathĩna gwitũ tondũ tũrathiĩ arĩa baba mũnyinyi matũiga tarĩ macokire makĩendia mĩgũnda ĩrĩa twahetwo nĩ cũcũ witũ ũrona atĩ ũndũ ũngĩũka tũcoke kũu rĩu twakomboraga nyũmba na tũgakombora mĩgũnda ya kũrĩma twĩ hau ningĩ ngĩona ningĩ ndacoka kuongerera mami ningĩ mũrigo igũrũ ũrĩa ũngĩ nĩguo ndamwĩrire ngiuga niĩ rĩu no aike rĩu he mũtumia warĩ mũrata wakwa twarangagia nake we arĩ mũhiku akĩnjĩra he kanderenda mũtumia kũu niĩ nginya nĩndetigĩrĩte nginya kwaria na arũme ndonaga ta ngũhenio rĩngĩ rĩu nĩndetigĩrĩte rĩu niĩ mwanake wahanĩte tarĩ kũnyitithanio nĩwe na mũtumia ũrĩkũ na mũtumia ũyũ nĩ ndagĩtĩkĩrie ngĩgĩthiĩ ngĩkĩhika ndahika na ngĩikara ngĩrĩma mwaka wakwa wa mbere ngĩrĩma mbembe ndagethete ngũnia 8 ngĩendia ngũnia 60 ndendia ngũnia 60 ngiuga rĩu emu yakwa yarĩ nyendie ngũre ng'ombe niĩ tũkĩendia mbembe kwĩ Monday ng'ombe ũrĩa wamburũkagĩra onire kwĩ Saturday rĩu na wiki nĩ ta gũthira ĩrathira akĩhũrĩra thimũ akĩnjĩra nĩndĩronire ng'ombe nĩ ũgoka rũciũ tũgĩre niĩ rũcinĩ rũu rwakĩũkĩra nĩ ngĩũkĩra ngĩharĩria tũkagĩre ng'ombe niĩ ngĩthiĩ mũthuri wakwa arĩ ikombe ngĩthiĩ ngĩmwĩta ngĩmwĩra niĩ ndahũrĩrwo thimũ ĩ nĩ twakĩarĩtie ngĩkĩmwĩra ndĩrenda mbia ngakĩgĩre ng'ombe ĩyo ng'ombe wanete mbeca rĩu namenya nĩwe wendia mbembe rĩu nĩwe nĩwe ũkĩrĩ na mbia rĩu niĩ mbeca iria ndahetwo 500 ngĩrwo thiĩ ũgũre nyama ĩ na ũgũre mũtu wa ngano 500 nĩ maiganaga tuĩke atĩ wĩgirie thithino no ndigũgĩtinda na ici tũnie emu yakwa yarĩ twendie mbembe tũgũre mbũri na tũgũre ng'ombe nĩgetha tũhote gwĩka atĩa kwĩrera niĩ ndathiĩ kũmwĩtia kĩrĩa mbeca arĩ ikombe-inĩ agĩthurania mabuthu rĩ anjĩrire thiĩ riko ndĩmwĩtĩre cũcũ wao cũcũ aikaraga Kĩnũngi no hĩndĩ ĩyo nĩokĩte tondũ mũgũnda ũcio twaikaraga warĩ wa cũcũ wao mamu wao ndarĩ mũhiku arĩ single mother rĩu cũcũ nĩoka na nĩwe ndatigagĩra mwana niĩ ngĩthiĩ mũgũnda na hĩndĩ ĩyo ndarĩ mũritũ rĩu mwana wa kerĩ niĩ ndiakĩũĩ cũcũ okĩte ndiakĩũĩ he cuguri akĩrĩ nacio nĩ ndaugaga no gũcera acerete rĩu anjĩra ndathiĩ njĩte cũcũ wao oke rĩ cũcũ wao kũmwĩta kuma riko twaikaraga nja ĩmwe na ndingĩahatire nuthu ndahataga ĩ ng'ima tondũ nĩ nja ĩmwe rĩu niĩ ndakĩrwo ndĩmwĩte ngĩgĩthiĩ ngĩkĩmwĩta ngĩmwĩra cũcũ nĩ ũrarĩrio cũcũ ona ndakinyire harĩa ndamwĩtagĩra ndarĩ mũrango-inĩ cũcũ akĩnjĩra atĩrĩ okorwo nĩ mbeca iria ndĩroire ndoire Monday niĩ ndirĩ na mbeca ndĩramũcokeria ngĩmũria ka wĩna mbia na niĩ nderwo ngwĩte akĩnjĩra niĩ mbeca nĩ ndĩ nacio ngĩmũria arabu na niĩ ngũkĩendaga nengerwo ngagũre ng'ombe ngĩrwo akĩnjĩra aca mũgũnda wakwa mũtũrĩte mũrĩmĩte na mũtindĩhaga niĩ ndĩrokire ndĩrĩhe na mbeca irĩkũ na mbeca icio ngĩmwĩra niĩ ndigĩikarĩte gĩkĩ nĩ kĩmera gĩakwa kĩa mbere wagĩthiĩ atĩa nacio akĩnjĩra matũrĩte mũtũrĩte mũrĩte mũgũnda wakwa na niĩ ndirĩ kĩndũ ndĩragũcokeria ndururu kana hera ndirĩ kĩndũ ndĩragũcokeria ndĩramũnengera niĩ ngĩmaka mũmako warĩ kĩrĩa ngĩgwa thĩ ngĩbĩnti ndabĩnti rĩ ndarĩ nda yakwa ya mwana wakwa wa kerĩ ndoirwo hau ngĩtwarwo thibitarĩ nĩ ndamenyagĩra rĩu ndĩ thibitarĩ mũhara ndeiguĩrĩire rĩ ndihetwo mwana no ruo na kĩrĩro ndagĩcokire mũthenya ũyũ ũngĩ ngĩheo mwana rĩu nĩwona haitũ harĩ haraihu twathiaga magũrũ gwitũ gũtiarĩ ngari tũkũndũ twatuĩkanagia no nĩ kũndũ ũngĩhũthĩra ta ciringi 100 ũgĩthiĩ kĩ ũgĩthiĩ gwitũ rĩu nĩwona ndauma wondi rĩu no nginya njũke nyũmĩrĩrie ngĩhiũhĩrio mwa tondũ ndakĩgĩa mwana mbeca icio ciathire ũguo ndagũcokia ciarĩ cigana ciarĩ 74,000 yeah ndagũcokia nĩathiĩ na nĩathiĩ rĩu niĩ haha nĩ gũka nĩ kũhiũhĩrio gwĩka atĩ niĩ ndarĩrie kĩrĩro kĩarĩ kĩnene mũno ngĩũragia Ngai ciũria kuma maica-inĩ makwa ũguo gũka kũrerwo maũndũ marĩa mothe njamanĩtie namo gũkũ ningĩ nĩ mũciĩ ndoka kũhika rĩu ndatuĩka nĩ ndĩrĩmagĩra bamĩrĩ magakua thithino yaku rĩu maya nĩ kũrĩra ngĩũragia Ngai ciũria wakĩnyũmbire ndĩ wake na kaba ngĩkuĩte nĩ nginya ngĩrirĩria kwĩyũraga ngarora ciana ciakwa ũguo ngona ndĩcite ci cierĩ njoke nyue ndawa Njehere. Hĩndĩ ndĩreka atĩ ndĩrecũrania ũguo rĩ, ngaigua mũgambo wa Njeri ũkanjĩra, ngaigua mũgambo uga atĩ ndakũmbire hena gĩtũmi. Koguo ndokire thĩno na kĩ na mahĩtia. Ngĩũmĩrĩria. Mwaka ũcio ũgĩthira ũguo. Wathira ũguo rĩ, tũgĩkĩrũga mwaka ũyũ ũngĩ nĩkuo tũkĩenderea maica marĩa twakĩmenyete ma kũrĩma. Hĩndĩ ona ndikwamba gũthiĩ kwĩra aciari akwa ũrĩa gwathiĩ. Aca. Niĩ ngĩikara ngĩrĩma ningĩ mwaka wa kerĩ, ngĩrĩma mwaka wa kerĩ kwĩ mweri-inĩ wa mweri-inĩ wa ĩtandatũ hau rĩ, tũkĩhũrĩrwo thimũ tũkĩrwo cũcũ ũrĩa wathire na mbeca nĩ ahurũ. Nĩahurũka. Ngai anga nĩaiguire kĩrĩro gĩakwa nĩ ahurũka. Na tondũ ahurũka ndanacokia mbia. Icio nĩ ciathiĩ ũguo. Nĩ gũtirĩ ũndũ ndakiugire niĩ ngĩgĩka atĩ na tũgĩũka na tũgĩthiĩ tũkĩmũthika. Twamũthika ngĩcoka niĩ ngĩenderea na maica makwa. Rĩu hau rĩ, Mathai-inĩ ũyũ ndangĩakĩmakirie mũno tondũ we ndakĩrĩ mwene mũgũnda ũcio rĩu ona oka kabitu niĩ nginya kũhũrwo maitha Mathai-inĩ ũyũ anahũra. Mbara. Mbara ya mwĩrĩ. Nĩ ũndũ wa kĩ? Anahũra. Rĩu anjĩraga atĩ nĩ ndokire kũmũtunya mũriũ. Tondũ gwĩ kũndũ kũmwe mũriũ arathiĩ akaregana nake. Na arĩ mwanake ũmwe. Arĩ mwana aciarĩtwo mwanake ũmwe. Akũhũraga na kĩ? Ngundi, ngunyũ kana? Rĩngĩ wĩinamĩrĩirie ũguo ũkaigua mũndũ nĩ akũigĩrĩra kĩmũtĩ. We? Aya, ti rĩmwe anaingĩra riko rĩakwa ũrĩa mũndũ ahagĩraga gĩtheri agathiĩ mũgũnda tondũ nĩ gĩcagi. Ngĩthiĩ kũu gwĩka atĩ gũtũngania mwaki ngakora gĩtheri nĩ kĩrutirwo na gĩikĩrio mbũri nja na thaburia. We. Ngarĩra hĩndĩ ĩyo araruma akĩnjĩra rĩu ona akanjĩra no rĩu ona ũngĩrĩra rĩ nĩ kũ ũngĩndwara. Inyuĩ mũrĩ akomboria nyũmba. Mamu wanyu ndarĩ handũ enyitĩrĩire. Rĩu nĩ kũ mũngĩndwara inyuĩ nĩkĩ mwĩnakĩo gĩa nĩ mũngĩndwara kũ? Niĩ ngakĩũmĩrĩria niĩ. Ĩikaragwo tũgĩthiĩ ũguo mwana wakwa wa kerĩ akĩneneha, ngĩgĩa wa gatatũ. Nĩguo. Ndagĩa wa gatatũ ngĩmũcere na thĩna wa kĩrĩa wa nguruthi. Ngĩthiĩ kiriniki ũguo mwaka mũgima gĩcoka akĩrutwo nguruthi. Ngĩenderea ũguo ndĩ o kũu na mathĩna macio ngĩũmagĩrĩria ngiuga Ngai nĩ ageka atĩ Ngai nĩ wagũka nĩ agoka acenjie mũthuri wakwa tondũ niĩ ndarĩ na bata na kĩhiko. Niĩ ngĩhika ndarĩ na bata na gwaka mũciĩ wakwa. Ngĩgĩa mwana wakwa wa kana. Ndagĩa mwana wakwa wa kana. No tũrarĩma rĩu hĩndĩ ĩyo rĩ Ngai nĩ atũteithia nĩ twarĩma nĩ twagũra mbũri na nĩ twagũra ng'ombe. Thutha ũcio niĩ rĩu ngĩikara thĩ na mũthuri ngĩmwĩra atĩrĩ he ngurubu ndathiaga. Ngĩmwĩra ngurubu ĩno thiaga rĩ ko tangĩreka nguo ĩno okorwo nĩ 100,000 ĩ ũcoke ũtwendie mbũri cigana ũna ĩ ũnyongerere na kĩmera kĩrĩa kĩ mũgũnda tũgũre ha tũgũre handũ ĩ tondũ gũkũ nona nĩ gwa cũcũ wanyu. Nĩguo. Tũkĩehere gwa cũcũ wanyu tũgĩe na gwitũ tondũ rĩu ona rĩrĩa andũ anyu magabatara nĩ mũgũnda ũnona tukaumĩra barabara rĩngĩ mamu wanyu aheo harĩa ahetwo aigua rĩngĩ aigue kana nĩegũkũhe kana aigue ndagũkũhe rĩu kaba tũgũrĩte handũ twĩke atĩa tugage nĩ haitũ twĩrũgamie twake haitũ. Nĩ agĩũka na fomu na agĩũka na agĩcihũria na agĩgĩcokia. Rĩu mweri ũrĩa warĩ rũni rume ta wiki ĩno ĩngĩ nĩ twacemanagia ngurubu. Nĩ tũgĩthiĩ ngurubu mũtumia ũmwe akĩnjĩra atĩrĩrĩ mũrũme guo nĩ akwĩrĩte nĩ aroka kũrũgamia rũni. Niĩ ngĩmwĩra Ngai ndiguĩte ũndũ ta ũcio akĩnjĩra ararĩ gwakwa ira na anjĩra nĩ oka kũrũgamia rũni rũu atĩ mũtiguithanĩirie. Ngĩmwĩra tũtiguithanĩirie na nĩwe ndoka na mabomu ndamũnengera na ihũria ũtonga witũ kĩrĩa twĩnakĩo tũngĩtahwo kĩci tũngĩremwo nĩ kũrĩha rũni. Akĩnjĩra nĩ aroka gwĩka atĩa kũrũgamia rũni. Niĩ ngĩanjia kũrĩra. Ndanjia kũrĩra mũtumia ũcio akĩnjĩra rĩu tiga kũrĩra ũrĩa gwĩka oka rĩ tũkũmenya ũrĩa tũgwĩka atĩa tũkũmenya ũrĩa tũgwĩbanga tondũ ngurubu ĩyo nĩ ya atumia ti ya arũme. Gĩgĩthiĩ tũgĩkinya ngurubu ũrĩa twathiĩ twambĩrĩria na mahoya mwarimũ agĩũka oka agĩũkĩrwo twambĩrĩrie. Ndaikarĩte gĩtĩ gĩa gatagatĩ-inĩ niĩ ngĩhũgũ ndonire andũ marehũgũra na thutha magatheka ngĩrora ngĩona mũthuri ũcio wakwa nĩ oka ekĩrĩte cati kwanza anga nĩ ũndũ wa ihenya ngurubu ndĩgakĩambĩrĩrie tũkĩte okire ekĩrĩte cati ĩ wĩgarie. Agĩũka ngurubu? Agĩũka ngurubu okire aingĩrĩte. Oka athire straight harĩ mwarimũ. Rĩu atumia arĩa twarĩ nao rĩ mambĩrĩirio nĩ marũgame rĩu arĩa makĩhetwo rĩu ũcio twarĩ nake arĩ turecara rĩu nĩ akĩrĩte chairlady na akĩra secretary makĩrũgama na igũrũ makĩra mwarimũ ndũkagerie kwaria na mũthuri ũcio ndakorwo na mũtwe mwega. No ũrĩa akĩrĩte nguo. Akĩanĩrĩra akiuga niĩ ndirĩ mũgũrũki na ndirĩ handũ no ndoka kũrũgamia rũni rwa ng'ania. Rũni rũu tũtuĩkĩte atĩa tũtiguithanĩirie. Hĩ Rĩu ngĩigua nĩ kĩeka nĩ kwaritũha. Nĩguo. Akĩona hau ndaigua agĩthiĩ gwa cibũ. Akĩheo mũthigari wa gwa cibũ. Agĩgĩũka agĩrwo nĩ gwĩtuĩka nĩ gwĩka atĩ nĩ rũkũrũgamia, ngĩkiuga hatikĩrĩ na thĩna. Nĩ ngurubu ĩgĩkĩenderea tũgĩcoka tũkĩinũka. Twainũka rĩ, Nĩguo. nĩ ndarĩrire kĩrĩro kĩarĩ kĩnene mũno ũtukũ ũcio ndiakomire. Ndaire ngĩrĩra ngĩrigwo atĩrĩ rĩu harĩa ndauga nĩ gũteithĩkĩra mwathani, ndĩreka maũndũ maya nĩgetha ngahota gũteithia ciana ciakwa. Na ũrĩa twĩ nake rĩ, ti tarona maũndũ marĩa tũragerera. Rĩu nĩ atĩa mwathani? Niĩ harĩa ndokĩrĩire, ndokĩrire thaa 8 cia ũtukũ. Hĩndĩ ĩyo nĩ twagĩa tũthimũ tũmotorora, nĩ ndahũrĩire mami thimũ. Ngĩmwĩra mami harĩa rĩu ndakinya, nĩ ndomĩrĩria kĩhiko gĩkĩ mũno, no rĩu rĩ, nĩ ndona, nĩ kĩarema. Nĩ mami rĩu ndarwara ndona nĩ niĩ ngũkua. Tondũ rĩu ũrenda mwĩteithie na mũndũ ndenda gwĩka atĩa mwĩteithie. Tũgĩtũra haha na nĩ niĩ ngeragĩra, nĩ niĩ hũragĩrwo, nĩ niĩ hũragwo nĩ nyina. Nyina mĩire ũguo rĩngĩ ngĩoha ng'ombe kana ngĩoha kĩrĩa, ngĩoha mbũri. Mamu wao nĩokire na maĩ marĩa ngũigĩte hau manyuo nĩ mbũri nĩanjitĩrĩria. Niĩ nĩ niĩ ndĩragerera mami. Rĩu mami ona ndaiguĩte story imwe akĩigua. Mami rĩu agĩakĩnjĩra aca. Kũndũ kũu itakĩenda kũrĩra ona ciringi ona thumuni. Ũikarĩte nginya ũmaciarĩire ciana cigakinya ciana inya, ciana ithatũ tondũ ũmwe ndakĩikĩte nake. Na gũtirĩ kĩndũ marĩ mahe. Arabu maũndũ mau ũtũrĩte ũmĩrĩirie. Rĩu ngĩra mami nĩ harĩa hakinya rĩu rĩ, baba mũnyinyi arĩa matũingatire marega kana ũru rĩ, ũcio nĩo mangĩũka gwĩka atĩa? Nĩo mangĩũka cira. Koguo ĩre baba mũnyi, ĩre baba mũnyinyi. Mũthenya nake agakĩũragia angĩrwo rĩ, atĩ nake nĩanogete nĩ andũ acio, nĩamoĩ we kĩhumo kĩao, nĩamoĩ tondũ maumĩte kũndũ kũmwe. Rĩu baba mũnyinyi we magathamĩra kũu gwitũ. Rĩu we nĩoĩ gastory kao. Hello guys, how are you doing? I hope you're doing good. Mũthenya wa ũmũthĩ ndĩna ũndũ mwega mũno ndamũrehera gũkũ ma followers makwa na ma fans makwa. Ũhoro wĩgiĩ broti ndĩ nacio ciĩ mwena wa Eastern Bypass, na nĩ broti ciĩ handũ hega mũno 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 mũno. Kuma barabara-inĩ ĩrĩa main ya Eastern Bypass ũkũingĩra kilomita 1, na ona barabara ĩyo ya kũingĩra nĩ ya rami. Ũguo handũ harĩa ũgũkorwo ũgĩkinya maram nĩ handũ hanini mũno mũno mũno. Ĩ handũ hetagwo Karũgũrũ. Wĩ Karũgũrũ, ũngĩũria Karũgũrũ kuma harĩa rami-inĩ ũkũingĩra o kĩndũ kilomita 1 ũkorwo ũkinyĩte broti-inĩ ici. Nĩ broti cia 50 by 100 na ndĩrĩ ona broti igĩrĩ peke yake. Broti ici ndĩrakwenderia thogora wa ciringi mirioni 5 o broti. Na handũ haha kũringana na ũrĩa ũrahona, tondũ nĩ njũĩ nĩ ũrona mbica, nĩ handũ hakũrĩte na njĩra nene mũno mũno mũno. Nĩ handũ haikaraga itonga, nĩ handũ haikaraga atongoria, nĩ handũ haikaraga maceleb, nĩ handũ hega mũno ũngĩgũra na wake mũciĩ waku. Na ona ũngiuga atĩ nĩ ũkwenda gwaka apartment, no wake, tondũ nĩ ndĩrona apartment iria ciakagwo gũkũ nĩ cia gĩkĩro kĩa igũrũ mũno mũno. Na nĩ ndageria kũũrĩrĩria ndaigua atĩ thogora ũrĩa apartment cirĩhagwo gũkũ, okorwo nĩ ta 2 bedroom ndaigua cirarĩhio ngiri 40, ngiri 50. Ũguo nĩ handũ ũngĩũka hihi ona wenda kũ-invest na mwena ũcio no invest. Ũngĩenda gwaka tũnyũmba twa kwendia no wake na wendie, na wendie bei njega mũno na ũcokie mbeca ciaku. Ũngĩenda gwaka tũnyũmba twa gũkomborithia ta rĩu ũrĩa mũndũ akaga tũ bungalow tũ compound ũkomborithagia no wĩke ũguo. Haha ti gũte ona hanini eroreri akwa kana arata akwa. Ũndũ ũngĩ mwega mũno wĩgiĩ cia ici igĩrĩ ndĩ nacio nĩ atĩ cikomeire barabara. Ĩno nĩ barabara mũrona haha, ũguo ciĩ haha barabara-inĩ. Kũndũ gũkũ maũndũ marĩa mekuo nĩ maingĩ mũno. Gũkũ kwĩna mathukuru, nĩ ndĩrona thukuru ĩtagwo Lakewood haha ũguo, nĩ ndĩrona ĩngĩ ĩtagwo Royal Brain. Ũguo okorwo wĩna mwana waku wĩ thukuru na ũrenda gwaka mũciĩ wa gũikara, mathukuru me haha hakuhĩ. Mabengi maihũire gũkũ, ngĩũka nĩ ndona bengi ta KCB, Equity Bank, nĩ ndona Cooperative, nĩ ndona mabengi maingĩ mũno. Okorwo nĩ ma petrol station maihũire gũkũ. Gũkũ ona wahũta mamĩkawa marĩa me gũkũ nĩ maingĩ. Nĩ ndĩrona KFC, nĩ ndĩrona chicken ini cirĩ o gũkũ. Wenda kũnyua kahũa at cafe, ũngĩbatara gwĩkaga shopping gaku, ma supermarket me gũkũ. Gũkũ nĩ ndona Naivas, Quickmart kwanza nĩ ndona kwĩna igĩrĩ. Yani ũngĩenda handũ hega ha gũikara, handũ classic ti hangĩ nĩ haha rĩu. Ũndũ ũrĩa ũgwĩka no kũhũrĩra namba ĩno ya thimũ 0724 33 3313, 0724 33 3313, nigetha twaranĩrie nawe. Ndakwĩra asking price nĩ ciringi mirioni 5 per plot, no ũngĩkĩhũrĩra hihi no tũmenye ũrĩa tũngĩaria. Plot ici ciĩna ready title deed, ũguo wagũra ni ready transfer. Wenda kwambĩrĩria mwaka waku wambĩrĩrie hau hau. Mwĩ karibu sana, hũra namba ĩyo ya thimũ 0724 33 3313. Karibuni sana. Rĩu magĩũka rũcinĩ, yoka tũkĩmba tũgĩkĩra cira, nĩ kwa nĩ gwĩka atĩ cira ũkiuma hau ũgĩtuĩka nĩ ũgũthiĩ nginya gwa cibũ nĩkuo gũtuithanĩrio. Ũgĩthiĩ gwa cibũ nĩ kĩra cibũ nĩ ũrĩa ngwĩka niĩ kũu nĩ ndona nĩ ndaremwo nĩ gũikara kũu. Niĩ maigua nĩ makũngaĩra ng'ombe ciakwa mangaĩre maigua nĩ tũkũgayana ng'ombe twarĩ na ng'ombe ithatũ igĩrĩ ndakamaga na ĩmwe yarĩ mori na mbũri ndarĩ na mbũri 25 ng'ondu. Rĩu gũgĩtuĩka oko ngĩmera rĩu okorwo nĩ makũngaĩra mangaĩre maigua matigũkĩngaĩra rĩrĩ ingĩkĩigania na ndarĩ na mbembe ĩka ithatũ ciarĩ ciacuhĩtie mĩtwe nĩ ciarĩ hakuhĩ kũgethwo. Nĩ twathiĩ cira-inĩ rĩ ũrĩa twatiganĩire mweri ũcio ũrathirire tũgĩũka rĩ twakora cira ũracirwo ũndũ ũngĩ tũtirĩ na mbia cia kũhakana ithuĩ no tũtirĩ na hinya aya nĩ mahota kũhakana. Nĩ gũgĩthiĩ ũguo gũtuĩka gũtirĩ kĩndũ ingĩka atĩ ngũgaĩrwo atĩ indo icio cigũthiĩ na mbere na gũikara kũu ciana ici cianeneha rĩ nĩ igateithio nĩ indo irĩkũ nĩ indo icio koguo niĩ ndirĩ kĩndũ ngũgaĩrwo. Rĩu ona emu yao ndĩ kũu rĩ mathainirwo na hĩndĩ ĩyo yothe arahũra rĩ ahũraga anjĩraga thiĩ tondũ we marĩ mendaga njũke ndĩmaciarĩre ciana rĩu o marĩ na bata na ciana nĩ matirĩ na bata nani. Niĩ ona ikũmbĩ ya irio rĩ niĩ twagethaga mathainirwo nĩwe wanjigagĩra irio mbembe mboco waru twenja nĩwe waigaga tondũ nĩwe warĩ na ikũmbĩ angĩhetirie ũguo aumaga rĩ athiĩ mũthenya ũcio tũtikũrĩa no thire rĩngĩ kũraka kwĩ kĩndũ mũgũnda kana heo nĩ manjirani ũguo. Nĩ gũgĩtuĩka rĩu niĩ ngĩmwĩra niĩ rĩu tũgĩkĩandĩkanĩra gwa cibũ nĩ twatigana mũndũ niĩ ngĩthiĩ na kopi yakwa nake agĩtigwo na kopi yake tũgĩthiĩ ũguo ngĩthiĩ na ciana ciakwa ndathiĩ ngĩikara gwitũ ngĩikara gwitũ ngĩona maica ningĩ ma gũikarania ningĩ hau na aciari nĩ meka atĩ mami akĩnjĩra ĩ no ũkombore handũ kanyũmba ĩ wĩke atĩ wĩrerere hau nĩguo ndathire ngĩkombora kanyũmba ndĩ hau rĩ harĩa rũri kĩrĩa mbeca iria ciakwa rĩ ndandũ ngue 100 ndathire ngĩaria na mwarimũ ngĩmwĩra ndĩrenda 10,000 tu ngĩambĩrĩrie ka business ingĩhota gwĩka atĩ nĩguo ndathire ngĩnengerwo 10,000 ngĩkĩambĩrĩria ka biacara kama ngagĩra tũmatunda na Ikuru ũguo ngũka ngendia gwitũ agĩthiĩ ũguo agĩthiĩ ũguo agĩthiĩ ũguo noho tũrarĩa noho tũrarĩha nyũmba ndona cibarũa ũguo cia kũrĩmia ngateng'era ũguo. Nĩ ndacokire ngĩka atĩ ngĩcoka ngĩona aca ĩno ngĩka biacara kau gatikũhota kũrera ciana ciakwa na gacithomithie rĩu nĩguo ndamugire rĩu nyume gwitũ ngĩũka gwetha wĩra Naivasha kwa mahũa. Rĩu ngĩũka ngĩ apply na ngĩona na ngĩandĩkwo ngĩruta wĩra ndarĩ na airĩtu twaumĩte nao maumĩte gwitũ rĩu magoka wĩra kũu no matiarutaga kwa mahũa marutaga wĩra wa kwendia irabu rĩu no nĩo ndoĩ nĩ twacemania nao nĩ manjĩraga rĩu manjĩra mũthenya wa wĩ obu rĩ ũgatũcerera ũguo ũguo rĩu nĩ ndathiaga kũmacerera gũtirĩ kũndũ kũngĩ ũngĩmona no monire kĩ irabu-inĩ. Rĩu ndĩ hau ndĩragayania kamũcara gakwa kanuthu ngatũmĩra mami nĩ ũndũ wa ciana iria ci mũciĩ ngacoka kanuthu no na rĩu tũronana na irabu-inĩ rĩu ndambindwo nĩ ngakora twĩ hau rĩ makangũrĩra soda magekĩra njohi rĩu ndakorire ndanjia kũnyua njohi twĩ nao rĩu tũkauma kũu mũico wa mweri twaheo mbeca tũgathiĩ Heritage Naivasha wathiĩ kũu nĩ kũu gũchabua rĩu wakora rĩngĩ ningĩ nĩ ndacokera maica marĩa ndaikaraga kĩ Mombatha rĩu ndĩ kũu nĩ ndanjia kuona athuri atĩ nĩ boyfriend mũkendana na mũndũ mũgathiĩ mũgatwarana nake ũguo agakwĩra nĩ arĩkũrĩhagĩra nyũmba ũguo nĩ arĩkũheaga irio ũguo ũguo nĩ mũgũkinya handũ mũndũ ũcio nĩ egũkũruta gwaku agũtware rũnjing'i mũgathiĩ akĩmwĩra ĩĩ nĩ twagĩũka gũkũ niĩ ngũkĩinũka atĩa nĩ wakĩrĩha rũnjing'i nĩ twarĩa nĩ twakoma nĩ twekora tweka wabu akanjĩra thiĩ weterere ĩĩ nĩ ngũgũikĩria mbeca kĩ thimũ-inĩ rĩu mwamenyana na mũndũ akanjĩra rĩu tũmatharau tau ngĩthiĩ ũguo ngĩthiĩ ũguo ngĩona atĩ rĩu ningĩ gũcoka Mombatha maica marĩa ndaikaraga ningĩ kũrĩa ngĩona aca ningĩoka no wĩra ndiratĩra ona ndathiĩ twarera taũni no ndĩroka wĩra tondũ ngari icio nĩ iragĩũka nĩ iroya andũ kũu taũni koguo no ngũthiĩ wĩra niĩ ndirenda gũthũkia wĩra ndĩ hau rĩu ngĩona nĩ mandũgũ maya ma kwendana ningĩ na arũme marahũthĩra magacoka makandigania ũguo rĩ na ndĩreciria mũndũ ndona mũndũ nĩ akũndeithia andeithie hote kũrera ciana rĩu nĩ ingĩatuĩka mũrigo kũrĩ niĩ aca ũngĩ ningĩ aroka gwaku akahana ta aregera hau rĩ mũtigaga wĩra kũu tũrathũkũma rĩ mũrĩrĩaga nake na ndĩna ciana ithiĩte gĩcagi ngĩona ningĩ maica mau meka atĩa nĩ marema rĩu ona ndathiĩ kĩrabu ndĩrathiĩ nganyua njohi ciakwa mũico wa mweri ngainũka ngakoma ũguo ngĩenderea ũguo rĩu nĩguo ndacemania na mũndũrũme ũngĩ rĩu ũcio ngĩona nĩ te serious aranjĩra nĩ akũhikia ngĩona ngeciria ciake rĩu akĩhe life story yake maica marĩa agereire nake ũguo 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 ngĩona Ngai eka ũyũ nĩ mwega ona ndeithie kũrera ciana ciakwa ngĩkĩmwĩra no sawa Tũikara mweri wa mbere wa kerĩ ũguo twĩ ndũgũ wa kana ũguo wa gatano ngĩhika. Ndahika rĩu gĩtuĩka nĩ ndura nĩ indo iria ndarĩ nacio ciakwa na ciake tũikaranie rĩu tũikaranie hamwe. No hĩndĩ ĩyo ciana cirĩ kĩ ciĩ gĩcagi. Mũikara nake aikara nake mĩeri ĩigana ũna akĩnjĩra aca tũtiraikara wega. Ithuĩ rĩu nĩ ndakĩmũtarĩirie rũgano rwakwa. Ngĩmwĩra he kana ndatigĩte kena mĩaka 2. Rĩu thaa ici nĩ mĩaka 3. Akĩnjĩra ĩka ũguo gĩra mwana. Gĩra mwana ũyũ mũnini ke mbeca icio tũgũtwarĩre ũthiĩ ũgũre mũkũrũ cukari ũcoke ũke na mwana. Mwana ũcio tũkĩte mũingĩri natharĩ gũkũ nĩ ndakĩgerie kana gakwa. Ndagĩra kana gakwa ngĩũka tũgĩkaingĩria natharĩ. Twakaingĩria natharĩ waikara hĩndĩ ĩyo ndoka rĩu hĩndĩ ĩyo mbere ĩyo twarĩ ega mũno. No ndarehe mwana rĩ akĩanjia gũcenjia ngĩona ai ũyũ anga ningĩ nĩanjia gũcenjia ti ũrĩa ndĩroĩ. Agoka rĩu agetua rĩu oke mũrĩu agoka rĩu nĩ haro. Oka akahũra ahũra agacoka akanyita mwana wakwa akamũhũra akĩmwĩra atĩrĩ he nyũkwa arakwĩrire akũgĩrire gĩcagi ũke ũngae. Niĩ ndũngĩngaya niĩ ndirĩ kĩhĩ gĩaku na niĩ ndirĩ thoguo. Nyũkwa nĩakuonia thoguo nũ. Rĩmwe agetua nĩ mwega tũgĩikara ũguo mĩaka mwaka ũgĩthira ũguo ũgĩthiĩ ũtamba wa kerĩ mamu wa gĩpasi apasi gĩtuĩka nĩ tume taũni tũthiĩ tũgaikare kwao mũciĩ. Nĩ kwao nĩkũ? Kwao no kũu. No nĩ mĩgũnda-inĩ. Ũgĩthiĩ gũikara kwao mũciĩ. Wathiĩ twĩ hau akĩanjĩrĩria gũthaitha tondũ ndaregete nginya kũgĩa mwana ũngĩ ndũgĩte gũikara na icio ciakwa ndaumĩte nacio kũrĩa inya. Akĩanjia gũthaitha akĩnjĩra ũi ĩhĩ no ngĩra mwana ũmwe tu. Gĩthaitha gĩthaitha nĩguo ndakĩmũiguĩrĩire tha ngĩgĩa nda. Ndagĩa nda rĩ ndakwa harĩa yakinyire mweri wa mbere wa kerĩ wa gatatũ nake rĩu akĩruta ndwara. Mateso mateso nĩ mũndũ warĩ mwandĩke na andĩkĩtwo nĩ thirikari. Anyita mbeca mũico wa mweri ndingĩmuona mũciĩ. Agũthiĩ thikũ 5 thikũ 6 na kũrĩa tũrĩ kũu rĩ ti kũndũ ũngĩrĩma atĩ kumĩte ndanarĩma no ndirĩ ndagetha. Nĩ kũndũ gwĩkaga atĩ riũa mũno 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 mũno. Tũkararĩra na mwana wakwa nginya ngaumĩra barabara ngathiĩ ngarogota mbembe ũrĩa mũndũ ekaga ũrĩa mbembe citekaga barabara rĩngĩ ikuĩtwo nĩ rori kana ũguo ngarogota ngoka ngeka atĩ ngacitũrĩkia na thaburia tũkarĩa na mwana wakwa nĩ ũrĩa tũragũ nake ũrĩa wĩnda anyogondire ĩ niĩ ngĩikara ngĩona rĩu no ngũmĩrĩria maica maya. Ngiuga tu hatũrũ hatirĩ na ũndũ ũngĩ rĩ rĩu nĩ atĩa ngwĩka ngĩikara no ndakinya nda ya mĩeri yakinya mĩeri 6 rĩ ngĩambia rĩu gũthiĩ kiriniki. Kiriniki nakuo kũrĩa ndĩrathire ndĩrathiĩ ndathi ndathimwo nĩ ndagĩtarĩ nake akanjĩra mwana ũrĩa nguĩte ndarĩ mũtwe. Ndarĩ mũtwe. Nguĩte mwakĩga no gĩtioneka mũtwe. Rĩu nĩkĩ nĩ maũndũ marĩkũ nĩkĩ kĩambĩrĩria stress hau. Nĩ ndĩragio nĩ mũthuri mwana nake nĩatuĩka ndarĩ mũtwe nĩkĩ gĩkĩ nguĩte mwathani karĩ kĩ gĩkĩ huhĩte ningĩ ũyũ andereire ndĩmũgĩre mwana rĩu ningĩ mwathani mahe kĩũmbe gĩtarĩ mũtwe gĩgasurvive atĩa rĩu ningĩ nĩ ma stress. Mũthuri nake nĩ arangia o mũico wa mweri nĩ twamenyerete wakinya tũtikũmuona aca na rĩrĩa rĩngĩ agũka agoka rĩngĩ na mũtu kiro 5 ũcio nĩguo mũkũrĩa mweri mũgima ndũrĩ nyeni ndũrĩ cukari ndũrĩ kĩ. Gũikara ũguo na mwana wakwa mwana wakwa nĩ aragĩthiĩ kana he kanatharĩ athiaga ikara kanatharĩ kau nĩ arathiĩ rĩngĩ akaingatwo ngĩe na hinya ingĩthiĩ kũndũ kĩbarũa na kũrĩa ingĩthiĩ rĩ nĩ kũndũ ingĩhũthĩra ta mathaa 3 nĩgetha nginye kũrĩa ingĩona kĩbarũa nĩ kũndũ ta desert nĩ kũndũ thĩiniĩ mũno. He nĩguo ndamwĩre nĩngĩona anga nĩ kũra kũra nĩ ngũkuĩra gũkũ ngiuga rĩu kaba njũre njoke kũrĩa ndamenyerete kũu taũni-inĩ kuo andũ nĩ manjũĩ. Ningĩ andũ atumia no manjiguĩre tha mũndũ akande akandeithia rĩu ndaire kauba karĩ hau kaurĩtwo ciringi 5,000 kauba ngĩgakua na ngĩkua matirĩci na mwana wakwa kwanza ndateithirio nĩ ciana cia gĩcagi tondũ na ndingĩona mbeca cia kũhaica ngari tondũ kuma hau gũikũrũka harĩa ingĩathire njoke njuke njikũrũke magũrũ nĩ handũ tahũthagĩra ciringi 30. Rĩu ngĩona no rĩu ngĩetha ciana cia gĩcagi nĩcio cianguithirie. Ngĩthiĩ ngĩona kanyũmba ka ndoro ngĩendia uba ĩrĩa yakwa ciringi 3,000 ndendia rĩ ngĩkombora kanyũmba. Kanyũmba kandarĩhaga 1,500 ngĩcoka ngĩgũra kamũtu ka 1,500 mũtu na gacukari ũguo na kamũcere ũguo na nĩ ndaumĩte kũu na gastofu. Gĩthiĩ ngĩambia maica na tondũ ndambia maica ndauga nyuma na ciringi 1500 ndirĩ na ingĩ na ndarĩha kanyũmba mweri ũcio mweri ũyũ ũngĩ ndiũĩ ngarĩha nakĩ aca no rĩu ndona kũrĩa nĩ ngũkuĩra nĩ stress kaba gũkũ andũ manjũĩ nĩ ngũthiĩ gũkaĩra mũndũ wa mburoti rĩngĩ nĩ arugĩte gakima karatigara no ahe kamũra kamũrara gũikara hau nake rĩu oka akora tũtirĩ kuo rĩ agĩikara mweri wa mbere ndĩhithĩte tondũ nderĩte andũ na mamuona rĩ matikamwĩre kũrĩa ndĩ gĩikara mweri wa mbere mweri wa kerĩ rĩ nĩ akĩũrĩrĩirie ũguo akĩrwo handũ njomokaga rĩu niĩ ngiuma handũ kũgũra tũmatharũ rĩrĩ ndamũkorire aikarĩte gwakwa mũrango-inĩ Okay. yũka akĩnjĩra rĩu tondũ nĩ ũrorire na ũrora wĩ mũritũ rĩ rĩu ũngĩcoka wonere thĩna gũkũ niĩ ti kũnyitwo ngũnyitwo ũrenda wĩra wakwa ũthire na nĩ wa thirikari niĩ ka ndingĩgwĩtĩkĩra ngũgũtiga ũhana atĩa ũhana ũguo kabanga gũtiga mumanĩtwo na mwana waku niĩ ndi ũndũ ũngĩ ũngĩmwĩra rĩu ĩke karibisa nĩguo twathiĩ na kamatĩrĩci twakomaga thĩ nĩoka nĩagũra karĩrĩ kanjĩ rĩu tũkĩanjia rĩu ningĩ nake gũikara hau ikara ikara mũthenya wakwa wa kũnyitwo itahetwo mwana mweri-inĩ wa kanana hau ũguo itakinyĩtie mĩeri 9 rĩ ngĩnyitwo nĩ ruo ndanyitwo nĩ ruo nĩ ndeciragia nĩ mwana ndĩrathiĩ kũheo ngiuma hau ngĩthiĩ ngĩandimitwo thibitarĩ fulani private Naivasha ndathiĩ na agĩũka akĩgana ũrĩa ena mbeca akiuga heo irio special irio njega ena mbeca gwake ti thĩna wĩandĩkĩtwo nĩ thirikari nĩ rĩu koguo ndaroragwo wega kũu thibitarĩ no ngĩka atĩ thutha wa wiki ĩmwe ngĩrwo tondũ mwana wakwa thimagwo agatuĩka ndarĩ mũtwe rĩ thiĩ scan ngĩmũhũrĩra thimũ ndamũhũrĩra thimũ ngĩmwĩra nĩ nderwo thiĩ scan mwana ũyũ akĩrorwo ũrĩa ahana okorwo ti kĩndũ kĩngĩ survive gĩkĩ atĩa gĩkĩrutwo nĩguo anjĩrire nĩ ngoka rũciũ rũcinĩ mũthuri wakwa ndokire na kũrĩa ndarĩ thibitarĩ koguo gũtiarĩ scan gũtiarĩ kũndũ ingĩhũrĩrwo mbica koguo no nginya njikũrũke General thiĩ hũrĩrwo mbica kũu niĩ ndamũhũrĩire thimũ kuma thaa 1 ya rũcinĩ nginya thaa 3 ndaroya thimũ rĩu ndambĩrĩirio nĩ hũrĩre my sister ũrĩa last born ahikĩte na gũkũ Nyahururu ngĩkĩmũhe rũgano rwakwa akĩnjĩra rĩu reke nyone ũrĩa ngũkomba komba ndĩna ciringi 600 thimũ-inĩ reke ngomba ngombe ndũngĩmũra scan nderwo nĩ 1200 my sister agĩkomba komba akĩndũmĩra ndũmĩra ngĩthiĩ ngĩkĩkwo scan ndathire kwa scan rĩ ngĩona ndĩna ciringi 100 mũhuko na rĩu rĩ mwana wakwa ndi ũrĩa aikaraga ndamũtigĩire majirani ndohire cindano na cindano guoko ndohire ũguo na cuka ngĩamba gũikũrũka gĩcagi ngĩũka ngĩthiĩ kũrĩa twakomborete nyũmba ngĩona ũrĩa kũhana ngĩcoka ngĩthiĩ ngĩkora mwana wakwa ngĩkora mwana wakwa rĩu na thani athiĩ cukuru mũtumia ũcio nĩ wandoreire wega na ngĩgĩcokia ngatho rĩu ngĩũka kũingĩra ngari rĩu njoke taũni rĩ ngĩona mũthee aikarĩte handũ akĩgucia thigara anyona rĩ agĩũka ateng'erete niĩ ndiamwarĩirie tondũ nĩguo mũndũ ũyũ ndĩmũhũrĩire thimũ nĩ mũtenja na nĩ anyona rĩu nginya nĩ amaka nĩkĩ niĩ ndiamwarĩirie ngĩra ndereba kũra ngĩcoka thibitarĩ ndacoka thibitarĩ ngĩthiĩ na mbere na gũikara thibitarĩ mũthenya wa kerĩ wa gatatũ ngĩheo kĩrĩa mũthenya wa gatatũ ngĩheo rũtha ngĩrwo nĩ ndariricwo no njĩke atĩa no nyinũke no rĩu gwakũrĩra thibitarĩ ya gũtirĩ ũmũthĩ ndamũrĩra thimũ rĩ thimũ ĩrĩa arĩ nayo rĩ nĩ athire akĩnyuĩra njohi rĩu nginya nĩ mũtenja rĩu nĩ atĩa ngwĩka niĩ ndĩna thimũ no ndimũkinyĩra my sister wĩhũre wĩ mbere yakwa rĩ akĩhũrĩra thimũ akĩnjũria atĩrĩ nyagũthiĩ ndatigire nĩ wathire thibitarĩ nĩ waumire thibitarĩ ngĩmwĩra niĩ ndirĩ ndauma akĩnjĩra nĩ wiki ya kerĩ karĩ kĩarĩ kĩthĩna niĩ ngĩmwĩra nĩ maũndũ marĩa ngereire rĩ niĩ ndĩraigua kaba ingiuma nja ndĩgũthithie ngari thiĩ akĩnjĩra nĩkĩ ngĩmwĩra no maũndũ we ndienda kũmwĩra tondũ ndienda hũrĩre mami thimũ ongerere mami stress na mami tondũ ndarĩ na ũhoti rĩu nĩguo monire ai ũyũ anga ndĩrauga maũndũ make rĩu nĩndanina wiki 3 rĩu ona nĩ njenjirie gatanda harĩa ndarĩ handũ hega kona-inĩ rĩu ona ndĩraigua thoni rĩu ndoire ndathire gũkoma gĩtanda kĩ mũrango-inĩ kũrĩa no ndĩrakĩra na mbeca no irokĩongerereka nĩguo my sister ũcio ahũrĩire rĩu my sister ũcio wandũmĩire mbeca cia scan akĩmwĩra atĩ ng'ania tondũ ndaheana thĩna wake na nĩwe mwaragia nake taria nake nĩ rĩu ũcio ahũrĩra ngĩmwĩra atĩ niĩ ndienda gũkuongerera maũndũ mangĩ igũrũ no rĩu niĩ nĩ ndaheirwo rũtha nĩ ndariricirwo ĩ no rĩu nĩ wakũka kũndutĩra thibitarĩ ndĩramuona my sister akĩrĩra kĩrĩro kĩarĩ kĩnene mũno thimũ-inĩ akĩnjĩra mwana witũ karĩ kĩ ũgeragĩra maũndũ maya ngĩmwĩra niĩ andiũĩ akĩnjĩra kĩmenye ũrĩa ngwĩka rĩu athire agĩthaitha mũthuri wake he kamori magũrĩte nĩgetha nao meyake mambindirwo mendie Nĩgetha oke andute thibitarĩ. Rĩu mũthuri wa my sister rĩu nĩ manjia kwaria na my sister rĩu ũcio ũngĩ arĩ hakuhĩ na taũni ya Naivasha. Makĩaranĩria nake. Ũyũ my sister nake arutaga wĩra kambuni, akiuga nĩ egũkĩhoya rũtha magĩũke mamenye thĩna nĩkĩ. Makiuga mbere ya moke mamenye thĩna nĩkĩ makwamba gũthiĩ kũrĩa mũthuri ũyũ arutaga wĩra. Magĩthiĩ makĩmũkora, mamũkora rũgano rũrĩa maraheana kũu arutaga wĩra rĩo ona ndarĩ aheana. Koguo na gũtuĩkaine ka kwĩ mũndũ wĩ thibitarĩ. Rĩu ũrĩa wakĩrĩ mũnene wao nĩguo amũririe atĩrĩ, rĩu rĩ mũtumia ũyũ tondũ arakĩoneka ena wiki ĩno nĩ wiki ya gatatũ thibitarĩ rĩ, kaba ũtoĩ nĩ watwarire mũndũ thibitarĩ. Nĩguo augire aca, niĩ no kũgeria ndĩrageragia. Akĩrwo nginya nĩ ũkaga wĩra na nduthi watwarire kũu, ngiuma nĩ ndendirie ndĩre mũtumia thibitarĩ nĩ wamũrĩhire aca. Na rĩu atĩa kana tũgĩke mũcango mũtumia akiume thibitarĩ akiuga aca nĩngũthiĩ kũmũruta. Akiuga anga nĩngũingĩra bengi ciakwa nganyone kana nĩnguona mbia. Makiumana rĩu thutha na my sister na mũthuri wa my sister gũthiĩ kũrĩa marathiĩ atĩ athiĩ gwetha mbeca rĩ, koguo na ndarĩ mbeca angĩona tondũ mena marũni akuĩte na ndarĩkĩtie kũrĩha, koguo ndangĩona mbeca. Mbeca iteionire kũu nĩ ciringi 1,000. Okay. Rĩu magĩũka rĩu mabuatanĩte na mũthuri wa my sister. Mũthuri wa my sister rĩu agĩũka oka kuona nginya mũrwaru thibitarĩ na nginya ndangĩgũra icungwa na nĩwe ndĩ thibitarĩ. Mũthuri wa my sister na nĩ wangũrĩire tũmeroni twĩrĩ na tũmarigũ magĩũka. Magĩũka hĩndĩ nani nĩ anga nĩ ũndũ wa ma stress ndĩ thibitarĩ na kĩrĩ maũndũ ma ngoma ndathiĩte thibitarĩ na kĩratũ nginya ta rindia ndirigũrĩirwo ndĩrathamba na iratũ ngacokia kĩ magũrũ. Ndathiĩ kĩoro kĩratũ kĩagwa ndatigwo na kĩratũ kĩmwe. Rĩu nĩkĩo ndĩrorwo nakĩo thibitarĩ. Rĩu mũthuri wa my sister agĩũka akĩhera akĩnjũria atĩ karĩ kĩ ũrathiĩ na kĩratũ kĩmwe, ngĩmwĩra kĩratũ kĩmwe nĩ kĩgũire kĩoro. Agĩteng'era na hau akĩngũrĩra taritari slippers akĩndehera. Andehera akĩnjĩra ĩ ithuĩ niĩ tũrerirwo tũrerwo na niĩ ndoka ĩ menye thĩna harĩa ũrĩ niĩ ngĩkĩmũtarĩria. Akĩnjĩra twagĩũka na ũyũ ndĩrenda nyone mbeca iria kũruta nĩgetha na niĩ ngĩongerere njĩke atĩa. Ngĩmwĩra inyuĩ mũrona na mbeca cigana, akĩnjĩra ithuĩ tuonire anengerwo 1,000. Nĩguo rĩu ndakĩmwĩtire kando ngĩmwĩra rĩu nĩ mwaka ũka kũnduta thibitarĩ ndũkĩrĩhe mbirũ twĩke atĩa tũinũke. Akĩnjĩra niĩ ndoka ĩ twarie na ndagĩtarĩ ũikare gũkũ nginya rũciũ nyinũke ngethe mbeca nĩguo ũka kũruta thibitarĩ rũciũ. Ngiuga mbu thibitarĩ. Ngĩmwĩra aca gũkũ na kwĩna wondi ya arũme ona we no wĩkĩre nguo cia wondi ũthiĩ wondi ĩrĩa ĩngĩ ya arũme, niĩ gũkũ ndigũikara wiki ithatũ ndaheirwo rũtha tene niĩ gũkũ ndigũikara. Ngirĩra mũthuri wa my sister agĩũka akĩhera akĩnjĩra aca tiga kũrĩra twenda tuone ũrĩa agwĩka. Ngĩmwĩra hau hatirĩ ũndũ ũngĩ atigĩtie waigua akiuga ũguo mũico mũnjĩra kana nĩ mũrandeithia kana niĩ ngiuge heo wĩra ndute wĩra gũkũ ndĩrĩhĩre kĩ ndĩrĩhĩre thibitarĩ. Akĩnjĩra aca nĩ tũgwĩka atĩ nĩguo twathire tũu tũrĩ atatũ niĩ na my sister ũcio mbere yakwa na mũthuri wa my sister tũgĩta ndagĩtarĩ tweta ndagĩtarĩ tũkĩaragia nake. Ndagĩtarĩ akiuga ĩhĩ we anarĩhĩra andũ thibitarĩ arora ona mũndũ ndarĩ na ũhoti no rĩu rĩ we anjigĩte kũu tondũ ũyũ nĩ okire akĩnjigamba na akiuga ũrĩ na mbi ena mbeca na arigwo nĩkĩ atangĩrĩte. Akiuga ũrĩa tũgwĩka rĩ ndarĩhagio 16,000 akiuga 3,000 we nĩegũtũrĩhĩra tũrĩhe 10,000. Rĩu nĩguo my sister makĩaririe na mũthuri wa my sister magĩka atĩ magĩkĩndĩhĩra thibitarĩ ngĩka atĩa ngĩricwo ngĩinũka. Ndainũka rĩ mwĩgũkinya nyũmba ĩrĩa ndĩrathire yatha mwana wakwa nona ndatũraga kũu o ũrĩa ndaumire ngĩthiĩ wondi wiki ithatũ o ndarĩ oneka kũu. Rĩu ndarigwo ngwambia nakũ ngwanjia nakũ. Mwaneko mwaneko ene ndakinya nyũmba thaa igĩrĩ no ndimũgĩra ngĩkoma. Ũyũ na akinyire mũthee okire na twaru agũrĩte gatwa ciringi 20 na tũnyeni okire akĩgĩra metha-inĩ agĩthiĩ ndiacokire kũmuona. No ndauma thibitarĩ ndaikarire na mwana wakwa mweri ũmwe ngĩcoka rĩu ngĩnyitwo nĩ ruo ngĩtuĩka ningĩ nĩ ndathiĩ thibitarĩ. Ndacoka thibitarĩ kũrĩa ndacoka rĩu njenũrũ ngathiĩ kũheo mwana we nĩwe wandwara thibitarĩ. Ndagĩthiĩ hĩndĩ gũtiakĩrĩhagwo nĩ Uhuru nĩ atũrĩhĩire tuoya kandi ĩtagwo Linda Mama mũndũ nĩ arĩhagĩrwo nĩ thirikari. Ngĩthiĩ ndathire gwĩ Thursday ngĩikara Thursday Friday Saturday ũtukũ rĩ ngĩheo mwana wakwa. Ndaheo mwana wakwa rĩ ngĩmũhũrĩra thimũ ũtukũ ngĩmũria mwana tũgũtua atĩa rĩu agĩkĩhe marĩtwa ngĩkĩmũtua. Tũgĩtinda Sunday Sunday yoka rĩ akiuga rĩu akĩhũrĩra thimũ akĩnjĩra nĩ ũka kuona mwana oka okire ta mũndũ ũrombũka okire akĩhumbũria mwana akĩnjĩra nĩ ũyũ haya agĩũka na meroni na macungwa agĩcoka agĩthiĩ. Athiĩ rĩ ngĩmwĩra nĩ ũmenye nderwo rũciũ nĩguo ngeka atĩa ngariricwo tondũ matingĩhe mũndũ rũtha Sunday. Akĩnjĩra nĩ ũkahũrĩra thimũ. Niĩ ndahũrire thimũ kuma thinacara ya rũcinĩ nginya thaa kenda ĩ mteja. Na ndaririswo. Rĩu niĩ ũrĩa ndekire rĩu no rĩu ngĩoya kĩrĩa ngĩoya gĩbandĩ gĩakwa ngĩthiĩ ngĩrĩkia maũndũ rĩu ndĩra atumia mandorere mwana ngĩkĩrĩkia ngĩheo fomu ya kuma. Nĩkĩ rĩu ndagĩcoka wodi ngĩra atumia manjohe mwana. Ngĩmenya ũrĩa ngũkĩinũka. Ngĩkua mbagi yakwa na kĩraĩ. Hĩndĩ tondũ ndĩrainũka rĩ ndirĩ ona rĩu kuma gwitũ gũthiĩ taũni nĩ ciringi 50 ndirĩ nginya 50 ĩyo. Ndũgĩte ndakinya stage gũthiĩ neana gĩbandĩ gĩakwa. Kĩrũgamĩre ndakĩinũka ngethe kĩ ngethe mbeca. Ndĩ hau ngĩikũrũka rĩ ngĩcemania na mũthuri ũngĩ. Mũthuri ũnjũĩ akĩngeithia akĩnjĩra ke 50 nĩ ũthiĩ ũkĩnyua soda ĩyo nĩyo ndahũthĩrire fare. Ngĩkĩinũka. Ndainũka rĩ mwana nĩguo ningĩ ndamũtiga kwene ndathiĩ kũheo mwana. Gũthiĩ kũhingũra kanyũmba gakwa tondũ ndĩna safiri. O ũrĩa ndathire thibitarĩ ningĩ ũũ ndarĩ ocoka kũu. Ngĩgĩta mũtumia hau jirani agĩũka akĩhatahatĩra ũguo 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 ũguo. Ngĩikara hau ngĩhũrĩra my sister waikaraga taũni Naivasha ngĩmwĩra nima gũkũ ndoka ndakora ningĩ ũkũhana kũhana. My sister akĩnjĩra rĩu tondũ nĩwaikara hau ũkũrugĩrwo nũ. Reke ngũgĩre ĩ ũrugagĩrwo nĩ ciana ciakwa na rĩ wiki ya mbere kana ya kerĩ tũmenye ũrĩa ũkũinũka. Tondũ mũndũ mene oneka ndarĩ na bata nawe. Niĩ rĩ my sister agĩkĩnjoa rĩu ndakomaga kwa my sister gĩtĩ-inĩ mũthuri wake agathiĩ arĩ aya maihũragia ngari nake arutaga wĩra kũndũ kambuni-inĩ. Nĩngĩikara kwa my sister wiki ya mbere ya kerĩ ya gatatũ rĩ rĩu mabanga ũrĩa ngũinũka mũthuri wa my sister akiuga atĩ ngoma tũrekagio nĩ gwĩtĩkĩra mũndũ e wĩra na nĩ waheo mwana ndanenda kũmenya mwana ahana atĩa na nĩ wamwĩrire nĩ wauma thibitarĩ eciragia wĩikaraga kũ. Nĩguo athire ningĩ athire gwa cibũ akĩandĩkĩrwo marũa agĩtwara kũrĩa arutaga wĩra. Rĩrĩa akorire marũa rĩ agĩthiĩ wĩra rĩ hĩ agĩtwo agĩgĩthomerwo ethomeirwo. Rĩrĩa aiguire ũguo okire ihenya no nĩguo hĩndĩ mbere ĩyo ndarorire kwa my sister no hĩndĩ ĩyo nĩamenyire. Agĩũka aturĩtie maru hau nĩ gũthaithana ĩ nĩ mũgũtũma wĩra wakwa ũthire anga ona kaba mũngĩakĩreka ndute wĩra nĩgetha hote gũteithia mwana ũyũ waciarwo anga kĩ akĩ arũme nĩ atha. Mũthuri wa my sister akĩmũiguĩra tha akĩmuohera amwĩra akĩmwĩra atĩrĩrĩ ũrĩa ũgwĩka rĩ haha no nginya wethe ngiri 20 ũyũ akiuma haha nĩgetha akiume haha na mbeca cia gũthiĩ kũmũrugia tondũ nĩ mũciari wa wiki ithatũ. Nĩguo rĩu mbeca icio ndiũĩ kũrĩa acirutire nĩcionekire gĩũka nacio ngĩrwo nyite kĩinũka kwao. Rĩu ningĩ ndauma taũni ndacokio kwao gĩcagi-inĩ tondũ rĩu kũu nĩkuo angĩhota kũndugĩra nake ndarenda gũikara taũni. Cukuru nĩacokire akĩhingwo. Gũikara kũu akĩiyũria wega mũno wiki ithatũ. Acoka agĩcoka wĩra. Acoka wĩra rĩ niĩ ngĩenderea ngĩikara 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 ngĩikara. Agĩcoka tũrĩ o hau rĩ ndĩ haha ndĩ mũritũ wa mwana ũyũ hĩndĩ ĩyo nĩgetha njũke ngakombore nyũmba he handũ ngũrũgĩte he hĩndĩ agĩrĩte okĩte na maguta kĩbũyũ atũcine. Niĩ ngĩhũrĩra andũ ao thimũ. Ndahũrĩra andũ ao thimũ rĩ ndakwĩra nginya andũ ao thimũ niĩ ndambirwo nĩ ngĩhithe kwene twĩkĩrara kwene na nĩ kũndũ kũnene mũndũ ũmwe nĩ ta kilomita ĩmwe ũngĩgakinya kwa jirani kana kilomita 2. Niĩ ngĩgĩciria no kĩ ũguo. Rĩu nĩwona nĩndacoka rĩu na mwana na eka atĩ ũguo mwana wakwa akinyia mĩeri 6 ũyũ ndaheo rĩ akĩnjĩra nĩ tũkũgĩra ciana ici ingĩ tũke tũikare rĩu tũrĩ ithuothe tũgĩkĩgĩra ciana gwitũ twagĩra ciana gwitũ rĩ tũgĩũka na ĩkĩingĩra mwana wakwa wa mbere aingĩraga 5 wa kerĩ aingĩraga 4 ũyũ ũngĩ aingĩraga 3 ũguo ũgĩũka tũgĩkĩmaingĩria cukuru tũgĩikara wega tũgĩikara wega tũgĩikara wega tuĩte mũndũ ũguo no hĩndĩ ĩgakinya o ũrĩa akĩmenyerete anyita mũcara agathiĩ nĩ twakĩmenyerete ũguo no rĩu athiĩ amenya nĩ ehĩtie okaga na irumi karuma na irumi njũru au karuma nĩ te takataka no maraya maya niĩ nĩwe ndahikĩtie nĩ ti ciana ciaku ndahikĩtie nĩ wakwĩrire ũthiĩ ũgĩre mana mau kwanyu ĩĩ ndĩrenda ngĩũka kũu ngũrĩ ũrutĩte nguo ciothe ngũkore ũrĩrĩ ũtarĩ nguo na wathaka ngũkũnyitĩra mbere ya ciana ciaku. Ĩ rĩu nĩkĩrĩ kĩrigua rĩu rĩu ona kaba kĩnũme rĩu ningĩ tũkĩrĩ ithuĩ rĩu ningĩ ciana ici ciakwa rĩu nĩ maũndũ marĩkũ nĩ mbegũ ĩrĩkũ ndahanda he ciana ciakwa. Rĩu ngathiĩ ũguo akirĩrĩria ngakirĩrĩria no he mũthenya ũmwe ndirikanaga okire twamwĩte nake tũgathiĩ gwetha mbeca tũngĩgwĩka ka budget taũni ya gwitũ Naivasha. Tũkĩingĩra handũ bucĩrĩ akiuga tũkĩrĩa ranji twaingĩra tũgĩkora mũtumia warĩ ho na mũthuri akiuga akĩmona agĩthiĩ akĩmageithia akiuga ĩ tũ nĩ mwarĩa na mwanyua rĩ ũrĩhe soda ĩrĩa nene ĩrĩa mũndũ soda ĩrĩa nene o mũndũ. Ngĩmwĩra atĩrĩ rĩu twathi bengi tuona 3,000 rĩ 2,000 nĩ tũreka shopping rĩ 1,000 nĩ ya kũgũra nyeni kaina mũico wa mweri ũkinye rĩu ningĩ nĩwanjia kũruta rĩ arabu akĩnjĩra no nginya ndĩmagũrĩre soda na nĩ ndanetwo mbeca icio ngĩmwĩra niĩ ndikũgũra soda na ndũranjĩtie 500 koguo rĩ nĩ ngũinũka na ciringi 500 niĩ ndikũneana mbeca ici ndianeanire ngĩruta ũkarĩ ngĩmwĩra rĩu ndikũneana thĩ ndwarĩa na wanyua ndatigwo na ciringi cigana 500 ici ndikũneana kĩinũka inũka rĩ agĩcuka gataũni karĩ hakuhĩ na nĩ rĩu ngĩkĩinũka mũciĩ ndainũka rĩ kĩndũ thaa 7 cia ũtukũ nĩguo twaiguire oka na nduthi oka rĩ ĩkĩhingũra ngĩmũkaribisha ngĩmũria kana nĩ ekũrĩa akĩnjĩra ĩ irio ciake ndarugaga ngekĩra hot dish ngĩmũnengera ndamũnengera rĩ ngĩmwĩra niĩ ndĩraigua ndĩ mũnogu niĩ ke ngakome kĩnjĩra we thiĩ akĩrĩa irio rĩu harĩ okire gũkoma rĩ aikarĩire gĩtanda ũguo oka akĩnjĩra atĩrĩrĩ ndĩrakũria atĩrĩrĩ Nyagũthiĩ no wĩkire haibu mbucĩrĩ-inĩ nikimwĩra nĩ haibu ĩrĩkũ ngwĩkire niĩ ngwĩririe atĩrĩrĩ mbeca ici ndainũka nacio nĩ ciringi 500 twanjia kũruta tũgũranĩre soda rĩ hagũthiĩ atĩa akĩnjĩra nĩ ũkũmenya atĩrĩ ũnjĩkire haibu kwĩ mathaini rĩu ngĩmwĩra atĩ mathaini rĩu kawĩna mũtumia ũngĩ nakuo akĩnjĩra nĩ ũkũmenya niĩ ngĩciria no itherũ mũthuri akĩanjia haro niĩ ngĩhuru haro rĩu arahũra akanjikia ngakora kana na kana gaka kena mĩeri niĩ ngĩona kamwana wakwa nĩ agũkua ngiuga mbu rĩu ũranjĩtĩka rĩrĩ ciana ciakwa cirumu wewe cirumu ya gatatũ kuma harĩa tũrĩ niĩ rĩ hĩ ngĩona mwana nĩ egũkua rĩu nĩguo mũrango nĩ mũhinge na thĩinĩ rĩu rĩ ndakurutũka ndĩrahũra mũrango kuku gũkũ marahũra na macuma na gũkũ na gũkũ ngĩona kaba akĩnjũragĩte ĩ ciana ciakwa cigate igĩcabaibu nĩguo ndang'ang'ania na kamũrango gakĩhingũka ngĩgucia mwana akĩrĩraga tondũ nake nĩokĩra ngĩikĩria yake makĩũra nake makiuma nja Ngai mwega tũkĩng'ang'ana hau nake tondũ no mũrĩu rĩ ndake ngĩmũikia ũguo agĩikara thĩ ngiuma nja ndauma nja ngĩkora ciana ndauma na nguo ya toro mwana ndarĩ nguo akiuma nja na boxer agĩtũteng'erithia kũu nja na mweri wakanĩte gwakana ciana nĩ iramwona ndarĩ nguo tũkĩũrĩra mũgũnda-inĩ twarĩra mũgũnda-inĩ rĩ nĩguo twathire tũkĩingĩra handũ harĩ mũtaro tũgĩkira hau kũu kũu rĩu ndaikaraga kũu kwarĩ kwao rĩ nĩ kũndũ desert hiti nĩ ciumagĩra twathi kũnyua maĩ ndemu-inĩ hau rĩu harĩa twathire kwĩhitha nĩ handũ kamũtaro na nĩ hakuhĩ na ngĩti hiti no tũraigua ciũra iraharahara kĩ ngĩti tondũ nĩ iraigua thakame ya mũndũ ĩkĩhoya Ngai nginya rũcinĩ nĩ gwagĩkinyire gũgĩkĩa gwakĩa tũgĩcoka rĩu na mũciĩ tũgĩciria rĩu nĩ ũrĩu we rũcinĩ rũu rĩ tũgĩciria nĩ ũrĩu ũragĩtũmĩte ĩke atĩ hĩ ona ndatigĩte gwakana ĩ nĩ gũthiĩ ũgũthiĩ na mana maya maku gũkũ ndũgũikara okorwo weciragia ũkũgĩra mana maya maku magaĩrwo mũgũnda gũkũ gwitũ gũkũ mũtigũika gũkũ kwĩ ũrĩa ndĩrenda kũhikia ndĩmũrehe gĩkĩmona okorwo nĩ ũguo mũndũ ndakĩingatagwo gĩa thayũ handũ ha maũndũ maya mothe ũkĩngeragĩria okorwo nĩ ũgĩbangĩte akĩnjĩra nĩ gũthiĩ ũgũthiĩ ndakwĩra nĩ gũthiĩ ũgũthiĩ agĩtũteng'eria rĩu ningĩ na banga atũteng'eria rĩ ndorire he thigari ciokĩte rĩu igakĩrwo kũu kwao hakuhĩ na kwao police station yarĩ hau ũguo yarĩ handũ o kũu gĩthaka-inĩ ngĩthiĩ ngĩkĩmakora ngĩmahe hĩndĩ ĩyo tũrathiĩ magũrũ matheri twateng'erire tũtinoga nginya slippers twathiĩ tũgĩthecagwo nĩ mĩigũ twakinya kũu nĩguo twagĩthiĩ tũkĩmahe karũgano ngĩmera niĩ ũndũ ũrĩa ndĩrenda nĩ rĩu harĩa ndona nĩ ngũkua na gũkũ nĩguo gũtirĩ andũ koguo no njũragĩrwo gũkũ na andũ makamenya maikare mũno mangĩkamenya nĩ ndakuire niĩ mkuje mnisimamie tu nichukue kama mattress tondũ ndienda gũcokeria mami ningĩ mũrigo ũrĩkũ mũrigo ũyũ rĩu ningĩ twĩ hau ningĩ ndĩna kauba kangĩ twagũrĩte twathikagĩrĩria na betiri rĩu rũkorwo ningĩ ndoire ngĩharũrũka nako ngĩũka ngĩkombora nyũmba na tũthaburi ũguo na tũjiko na kajiko ũguo na gastobu ngĩũka ngĩkombora nyũmba tũkĩanjia gũkoma thĩ kanyũmba o ka ndoro rĩu rĩ ngĩkombora kanyũmba ngĩrĩha ndatige ciringi 500 ngĩanjia 500 ngĩgũra nyanya ngĩanjia kwendia kũrũrĩria andũ a ibanda ndĩ hau ũguo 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 ciana ciakwa no irathoma tũkĩenderea agĩcoka akĩũrĩrĩria ningĩ kũrĩa tũrĩ rĩu hĩndĩ ĩyo nĩ twathiĩ nĩ twanina mwaka akĩmenya kũrĩa tũrĩ agĩũka rĩu aherete mũno akiuga nĩ caitani agakĩndekera niĩ ngĩkĩmũrekera kĩenderea ningĩ na maica twĩ hau rĩ mwana wakwa ũyũ mũkũrũ rĩ nĩ e 7 e hau nake akĩhenio akĩgĩa nda agĩa nda rĩ Muthuri akĩnjĩra ĩĩ ũũ tũgĩikara nake agĩthiĩ cukuru. Rĩu harĩa onire anga nĩamenyeka rĩu arimũ nĩmanjia kũmenya ena ndarĩ akĩrega cukuru. Arega cukuru aregire atigĩtie mweri ũmwe heo mwana. Nĩguo mũthuri anjĩrire reke njethe mbeca ici. Mũndũ mwana waheo mwana tũkona cia gwĩka atĩa cia kũmũhiũhĩria. Ka apply rũni. Muthuri wa o ũyũ Ũyũ. Ĩĩ. Akĩ apply rũni, apply rũni rĩ. Na nĩ handũ ndathiaga kabarũa ũguo ndarĩhagwo ciringi 300. Akĩnjĩra rũciũ rĩ ũkahoya rũtha. Hĩndĩ ĩmwe ĩhĩ mwana wakwa nĩaheo mwana. Nĩaheo mwana nĩaheo kairĩtu na twathiĩ ndamũrĩha na gĩbandĩ gĩakwa rinda mama na twainũka. Rĩu ena mĩeri ĩrĩ rĩ, ena wiki ithatũ, ena wiki ithatũ rĩ ũyũ nĩanjĩra reke njethe karũni tuone ga kũhiũhĩria mwana ũyũ ngĩkĩmwĩra hatirĩ na thĩna ĩikara akĩũka atĩ harĩa mbeca ciaumagĩra rĩu ta rũciũ rĩ akĩnjĩra ũkahoya rũtha rũciũ ndũkaingĩre kĩwĩra na wethe tigiti tũthiĩ na mbeca cia gũikũrũka taũni ngĩmwĩra hatirĩ na thĩna. Niĩ ngĩũkĩra rũcinĩ tene ngĩharĩria ngĩmũharĩria kiuga nĩ kuma rĩ akĩhũrĩrwo thimũ kĩnjĩra reke nyambe njoe thimũ ĩno akiuma agĩthiĩ akĩoya oya agĩcoka anjĩria atĩrĩrĩ tuma tũthiĩ nawe no ndeciria ũndũ ũngĩ tũtigũthiĩ nawe nĩkĩ ĩhĩ nĩngũthiĩ ndĩ iki kũndindia barabara ngĩmwĩra gũtakĩrĩ kũndũ ũndũ ũngĩ ndikĩtie akĩnjĩra aca ndĩrathiĩ ndĩ iki agĩthiĩ athiĩ ngiuga atĩrĩ na nĩngwenda kũmenya atĩrĩrĩ mũndũ ũyũ ndĩanu ngĩta motorbike ngiuga nĩ kũmauma thutha ngĩmabuata ndĩ motorbike ngĩmũbuata ndĩ motorbike-inĩ agĩikũrũka ngĩona handũ akinya akĩrũgama hagĩũka mũhiki moka makĩgeithania makĩanjia gũikũrũka magĩikũrũka magĩthiĩ makĩoya ngari moya ngari rĩ na nĩndaikũrũka ndĩ nduthi-inĩ ndathire ngĩra mũndũ wa nduthi rĩu ndona nĩmaingĩra ngari ndũgamia haha ndathi ndameria atĩrĩ koguo ũyũ nĩwe ngĩmwĩra ũyũ nĩwe uma mũthi nake akĩnjĩra akĩmaka akĩnjĩra thĩna nĩkĩ nĩ ndiũ ũndũ ũngĩ ndamwarĩirie niĩ ngĩinũka ndiendete haranio ngĩinũka ndainũka rĩ ngĩũka rĩu ngĩanjia kũrĩra mũthuri ũcio apurĩte 900,000 tondũ matiarĩ makũhiũhĩria mwana marĩ na tũmaũndũ tũngĩ ndiamuonire mwana heo mũirĩtu wakwa aciara mwana October date 31 ndiamuonire Novemba yothe Dithemba yothe ndiamuonire ndacokire kũmuona Januari mweri 3 nĩguo okire ateng'erete thaa 7 cia ũtukũ tũrugĩte na tũgakoma niĩ tũkĩigua mbu augĩte mbu ciana nĩ ciakĩũĩ kanua gake makĩnjĩra mamu ũcio nĩ baba nĩ ndaigũra mũrango rĩ okire agwĩte kũu mũico wa gĩtĩ kĩ harĩa oka ena thogithi theri athiĩte na iratũ ndarĩ na jaketi ndarĩ ndarĩ ngũbia oka ũguo nĩ oka rĩ harĩa okĩrĩire ndamũrika nĩ egwĩthamba akĩnjĩra ĩ ngĩmũiyũria maĩ agĩthamba ngĩmũrika nĩ ekũrĩa nĩguo atigarĩte irio akĩnjĩra ĩ ngĩkĩmũiyũria ngĩkĩmũiyũria irio akĩrĩa nĩngĩũka ngĩceti hau nĩngĩmũtiga gwakĩa rũcinĩ rĩ ndahotire gũikara hau nĩ thoni gwakĩrĩ na iratũ eharĩirie rĩu agĩthiĩ gũikaraga kwao rĩu auma kwao agathiĩ wĩra kũndũ arĩhaga ciringi 30 agathiĩ wĩra gũikara ũguo mweri wa kerĩ rĩu mbeca ciake cikĩingĩra gĩũka agĩtũhe nĩ tũgĩthiĩ ũguo mwana wakwa nona rĩu nake rĩu nona nake nĩanjia gũikara maica marĩa nyina aikaraga agĩthiĩ ũguo mwana wake akĩneneha akĩanjia gũthiĩ na magũrũ hĩndĩ ĩyo kana gaka gakeneneha ũyũ no aratũgereria maũndũ tũngĩmwĩra tũtigũikara nyũmba ũrĩa tũgwĩka rĩ tũgũthiĩ gwetha kĩbarũa kũndũ tũrĩruta na kũrĩa tũrauma rĩ mahũthĩra mathaa 3 ngĩthiĩ kĩbarũa tũkĩanjia kũruta kĩbarũa kũu riũa nĩ rĩaraga ngĩmwĩra rĩu tũgwĩka atĩa mwana nĩ amenyerete rĩu kĩrĩa mbeca ciauma agathiĩ twathire kware ya mahiga ngĩthiĩ ngĩmwĩra rĩu tũrĩkaga atĩ ũrĩthiaga kũrĩa marima-inĩ ũkarutĩra handiko niĩ ngahũra tũkaihũria rori ũguo kĩendere ũguo ngĩigua ningĩ wĩra ũcio nĩ ndarwara gĩthũri kĩanjia kũikara ningĩ kũrera ciana ciakwa gũkũ rĩu ũyũ nona rĩu nake nĩagire tamaa ya maica nake akĩhenio ahenio rĩu akĩhika haya na rĩu ngiuma rĩu kũu kwa mahiga ngĩthiĩ kwa mũthaka ngĩthiĩ rĩu gũcungaga mũthaka na arũme angĩ tũkaihũria rori ũguo tũkaneana ũguo tũkagayana mbeca rĩu nake nĩahenio nĩathiĩ nĩahika ahika nake mũndũ ũmwe wa mũhikia rĩ nake ararĩa mũgũka akanyua bangi akanyua njohi akarĩa ĩtagwo kumbero agacoka akanyua mbaki ya iniũrũ ũguo rĩu nake mwana wakwa maica marĩa araikara kaingĩ arahũrĩra thimũ akanjĩra ndarĩ na gĩa kũrĩa Ngakĩmwĩra akĩambate kũrĩa ndaikaraga yũkaga akĩrĩa gagĩthiĩ gũkoma. Rĩu agĩũka arĩte kumbĩrĩ ciake ageka atĩa? Ngĩmũtunya mwana ũyũ wake aikĩte nake. Ngiuga nĩ ngĩongere mũrigo njikare nake na ũyũ. Ndingĩaga gakima arĩrĩaga. Tũkĩenderea gũikara ũguo na mwana. Nĩ ndacokire gũcitũkia hũrĩirwo thimũ nĩ mũirĩtu nĩ anyitwo nĩ ruo na nĩ athiĩ thibitarĩ. By the way ona ndarĩ mbeca. Ndakombire Fuliza ngĩmũtũmĩra ngiri agĩthiĩ wodi. Athiĩ wodi ndwatwarwo nĩ mũthuri wake. Magĩthiĩ matirĩ ndwarĩ kĩbandĩ mĩaka yake ndĩkinyĩte ya kuoya kĩbandĩ nĩ athiĩ thibitarĩ ndarĩ rinda mama ĩngĩmũteithia. Koguo rĩu ũrĩa gwathire rĩ kanda rĩrĩa yathiĩ ĩgĩtarĩrwo mbirũ after rĩu mũtumia kũheo mwana yatarĩrwo mbirũ ĩkĩrwo no nginya ume na ciringi 4,000 5,000 6,000 hau. Akiuga rĩu oka akĩhenia mũirĩtu athiĩ gwetha mbia akĩhoreria thimũ hau. Rĩu mũirĩtu acoka kũhũrĩra thimũ acoka kũhũrĩra thimũ ya wodi nĩ ateirwo thibitarĩ mũthenya wa mbere nĩ wathira wa kerĩ wa gatatũ ndarĩ mũndũ arona na thimũ nĩ mũte nĩ kũgĩte mwana mwana no wakwa na nĩguo ndĩna mwana ũrĩa ũngĩ. Rĩu ndirĩ kĩrĩa ndirĩ mũndũ ingĩrĩrĩra ngũrĩra ndirĩ andũ aitũ ingĩrĩrĩra. He mwanake warĩ campaign wa Muhesi Jane Kĩhara nĩwe ndathire ngĩmwĩra atĩ no ũndeithie handũ fulani mwana wakwa nĩ ahingĩrĩirio thibitarĩ nĩ mbeca. Rĩu nĩ anina wiki ya mbere ya rĩu twĩ wiki ya kerĩ akĩnjĩra reke ngũhe namba ĩno ya mũhecimiwa warie nake akũigua rĩ aigua thĩna waku no agũteithia. Ngĩkĩinũka nayo ngĩmũhũrĩra akĩnjĩra mũcemanio-inĩ mũthenya ũngĩ akĩhũrĩra akĩnjĩra ndĩmũhe rũgano rwakwa ngĩkĩmũtarĩria ũrĩa mwana wakwa athire na agĩteo thibitarĩ ũguo. Akĩnjĩra arendwo mbeca cigana niĩ ndiakĩmũhithire ngĩkĩmwĩra nĩ ndarithĩtie kĩrwo nĩ mbeca cigana ũna. Akĩnjĩra nĩ agũtũma andũ arĩa marutaga wabici gwake moke matũrute kĩ thibitarĩ. Nĩ ma nĩ agĩũkire na agĩtũruta thibitarĩ na agĩtwĩkĩra ka budget na agĩtũrĩhĩra Uber twainũkire na Uber. Rĩu tũgĩthiĩ tũgĩkirĩrĩria tũgĩikara ũguo maica macio gĩikara maica macio mwana wakwa handũ hakinyire akĩũra. Ora rĩu nĩona ruo rũrĩa ndĩragerera mũciĩ nĩ ndĩragerera twathiĩ kĩbarũa he mũthenya ũmwe ndirikanaga twathiĩ tũgetha wĩra tũkaga nĩ kwarire kana rĩngĩ mũkona mũthenya ũngĩ mũkaga tũbeca tũrĩa muma natwo nĩ mwarĩa nĩ mwaga wĩra. Niĩ rĩmwe ndacuragia mũkanda ngataima makomete ngacuria mũkanda kanyũmba karĩa ndĩrahota kũrĩha rĩ nĩ gacingũ ndarĩha 1,500. Hĩndĩ ĩyo mũthee rĩu nĩona mũrigo nĩ waneneha wa mwana nĩ atũteagania nĩ athiĩ na nĩona ciana ciahinga igĩrĩ kiuga nĩwe ndangĩrĩra ciana ciakwa na arĩre cia mwana wakwa. Aca akĩũra rĩu agĩthiĩ nĩ ngĩtigwo rĩu na ciana ciakwa. Rĩu ndacuragia mũkanda ũguo ngarora ngona ndĩite ngacoka ngwa ndĩita rĩ ngũtigĩra ciana ciakwa au koguo ũrĩa ngwĩka nĩ ndawa ngũgũra ndĩmahenererie nĩ andũ agima ndĩmahenererie menye ũrĩa ngũmahe manyue makue na nĩ njoke ndĩyũrage tũkue ithuothe. Ndathi ngagũra ndawa ya mũnanda ngabanga ũrĩa ngwĩkĩra irio-inĩ ciana ciakwa ikanjũria mami tondũ waringia ndawa ya mũnanda ũrenda gwĩka atĩa nayo ngamwĩra aca ndĩrenda kũhũra nyenje ci gũkũ. Kanjĩra mami we mami unaonekana umefika mwisho mami tia kwĩyũraga wacha kujiua. Tũkarĩra kĩrĩro kĩnene ngamũria nĩ nginya rĩ thĩna ũyũ nĩ nginya rĩ we ndũnathoma haya ndĩ ũngĩ waingĩra cukuru nĩ anjoini cukuru ndirĩ mbeca mwana wakwa araikara akĩingatagwo cukuru rĩu nĩ atĩa. Ĩkĩra ũguo niĩ ngarĩrĩra Ngai ngarĩrĩra Ngai ngarĩrĩra Ngai ngamwĩra nĩ Ngai ndũkareke njoke barabara thiĩ ngehendie tondũ rĩu ũndũ nginya nĩ ndatiga rĩu maũndũ macio rĩu na ndatuĩka mũtumia nĩ ndahonoka nĩ nderirĩria gũikara kwĩ Ngai ndaingĩra kwĩ Ngai nake rĩ herithirio ĩ karigwo kakwa Ngai nakuo kũhana atĩa. Kĩrĩa mũgambo ũngĩ ũranjĩra njoke na kũrĩa ngacoka ũngĩ ũkanjĩra aca tiga kũra nĩ ngwendete mwana wakwa ngaikara rĩu ngaikara ũguo marangoka ngahingĩrwo nyũmba hau kwanza nĩ ndirikana he mũtumia ũmwe wanumire akĩnjũragia kana mbeca icio ndĩmũrĩhaga 1,500 kana no ciake nyũmba ngĩmwĩra nĩ matingĩgĩa kaĩ no rĩu rĩ ndũkĩngiragĩrĩrie tu tũtikwenda gwakwa rĩrĩa ndĩnacio thithi ũkaga kũrĩha ndũngiragĩrĩrie. Akĩhe notithi ngĩthama ngĩthiĩ ngĩetha nyũmba kũndũ kũngĩ rĩu ngoretwo ngĩikara maica macio. Ngĩikara ũguo mũirĩtu wakwa nĩ athiĩ na nĩ ndatuĩka nĩ ndamũga nĩ ndatigĩrwo ciana nĩguo ndathire ngĩetha wĩra kũndũ kũngĩ ngĩandĩkwo wĩra wa nyũmba kwa mũtumia wĩho ngĩruta mĩaka 2. Mũtumia ũcio nĩacokire akĩ-apply agĩthiĩ majuu. Athiĩ majuu ndonire Ngai wakwa atakua tondũ nĩ andeithagia. Gwakinya hĩndĩ ya Christmas nĩ anjiguagĩra tha rĩngĩ akahe 1,000 kana 2,000 akanjĩra thiĩ ngũre kabajeti na mbeca onakorwo ndarĩhaga mũcara rĩ nĩandĩhaga 6,000 rĩ no nĩ ndona hau nĩ hega tondũ 1,000 nĩ ndĩrahota gũtwara cukuru ĩmwe ngarĩa ĩrĩa ĩngĩ ũguo. Rĩu rĩrĩa athire majuu na nĩ atuĩka ndona rĩu ndagũgĩcoka rĩu nĩ ngĩrigwo nĩ atĩa rĩu ngĩtukanĩrwo rĩu ngoretwo thaa ici nĩ gwetha ciĩbarũa harĩa ndona ngathi ngahũra nguo ngaga Rĩngĩ okorwo nĩ wĩra wa kũrĩma kũrĩa kũrarĩmwo ngathiĩ ngarĩma. Rĩu maica makwa makoretwo me maritũ atĩa ũguo. Mweri ũcio ũrathirire landlord wa kũrĩa ndathire rĩu nacio agĩthama rĩ nĩandigĩire tũindo tũnini twa nyũmba. Rĩu ngĩona ndingĩhota gũikaraga single no nginya njethe kĩ kanyũmba kanenanene ngetha kadabu. Kadabu gaka ndĩhaga 3,600. Rĩu nĩ hathire ũguo rĩngĩ ngona 2,000 ngatũma ngatigwo rĩngĩ na thirĩ wa 1,000. Nĩ cigĩthiĩ ũguo cigĩthiĩ ũguo ikinya 9,000. Hakinya 9,000 rĩ landlord yoka rĩ nake angorire o hĩndĩ ndauma kũhũra nguo ndarĩ na 1,500 ngĩmwĩra reke ndĩmũtũmĩre akĩnjĩra aca icio mbeca itingĩmũteithia okorwo nĩ akũingũra nyũmba ĩyo akũingũra nyũmba ĩyo ndĩkĩtie mbeca cio na athame gwake nĩ anogete nĩ niĩ. Ngĩmũria karĩ nĩ ndĩna thirĩ gũkũ akĩnjĩra toĩ wĩna thirĩ no niĩ nĩ ũnoge tondũ nĩ ũrahenia. Ngamwĩra niĩ tigũkwa nĩ kũhenia ngĩngwĩraga rĩngĩ ndĩ na handũ rĩngĩ ndĩrĩgĩrĩire nĩ gũthiĩ kuona wĩra ngathiĩ gũgabĩri kana okorwo nĩ ta nguo icio ngaga gwa kũhũra ndũngĩngirĩria. Akĩnjĩra aca kĩrĩa ũgwĩka nĩ gũthama ũgũthama na nyũmba yakwa nĩ ndeka atĩa nĩ ndahinga. Kĩnjĩra ngiri icio ũndĩhaga 3,600 nĩcio ciakĩte nyũmba ici ciakwa ciothe ũtinde ũkĩnjĩra ngakĩa ngakĩa gwakwa nĩ ũgũthama na ĩkĩhingĩra nyũmba. Aingĩra nyũmba rĩ rĩu niĩ ndathire ngĩikara handũ nja na ciana ciakwa ngĩanjia kũrĩra. Kairĩtu gakwa nako gaka gakĩrĩ nako nĩ gathiĩ karĩkia form four nako nĩ kahenio nĩ kagĩa mwana nako nĩ goka na kĩ nĩ goka na mwana hau nĩ kagĩa ihu nĩ goka nĩ kagĩa mwana. Rĩu nĩ ndona ma stress no mareyongerera. Rĩu ndateng'ereirwo ũcaidici kwĩ mũirĩtu wĩho wĩtagwo Wairimũ. Wairimũ ũcio nĩ wanyamũkĩrire ĩkĩhe irio ĩkĩnyamũkĩra twaikara gwake nginya thaa ici no kũguo tũrĩ. Kanyũmba gakwa no kahinge rĩu ndĩrerwo itarĩhe 9,000 hingũrĩrwo nyũmba kũu ndikũingĩra na indo ciakwa ndingĩhota kũruta. Rĩu niĩ gĩtũmi gĩakwa gĩa gũka rĩ nĩ njũke heane rũgano rwakwa. Angĩkorwo he mũndũ ũngĩkĩndeithia nĩ mwakĩigua thĩna wakwa na maũndũ marĩa ngereire. Niĩ ndicagũraga wĩra gũtirĩ wĩra itangĩruta nĩ uga ndanaruta kwa arĩa mahiga ndanaruta kwa mũthanga nĩma ndana nginya kwa mĩako ndanathiĩ na ngaruta wĩra wa mĩako. No thaa ici rĩu ndĩ nja nona nginya handũ ingĩkoma ndirĩ nĩ hingĩirwo nyũmba nona rĩu ndĩ kwene. Rĩu koguo niĩ mũndũ ũngĩkorwo na ũteithio angĩenda kũndeithia no andeithie. Na mũndũ ũngĩkorwo na wĩra niĩ ndirĩ na thĩna ndirĩ wĩra itangĩruta ndicagũraga wĩra. Sawa pole nĩ macio gereire. Ngwenda tu ũheane namba yaku ya thimũ haha ndikwenda gũ comment mũno tondũ nĩ njũĩ nĩ kũrĩ mũndũ ũgũthikĩrĩria rũgano rũrũ rwaku rĩngĩ aringwo nĩ tha na ahutio nĩ ruo ndingĩenda kũhingĩrĩria ũndũ o wothe. Ũkũheana namba yaku ya thimũ mũndũ ũngĩkorwo wĩna support yaku no agũ-support. Thengiũ na nĩngũkena nĩngũcokia ngatho. Namba yakwa nĩ 0706 18 84 94. Mĩcokere. 0706 18 84 94. Ũkũmahe marĩtwa? Rĩtwa rĩrĩa rĩgũka hau nĩ njĩtagwo Lucy Ndara. Lucy Ndara. Ke tweterere tuone ũrĩa Ngai agwĩka Lucy. Nĩ Ngai nĩ atemaga njĩra kũrĩa gũtarĩ. Thengiũ mũno na Ngai amũrathime na nawe Ngai akũrathime na agwĩke wega. Tũmwendete mũno eroreri aitũ mũgĩe na ihinda rĩega. Asanteni sana. Thank you. Courtesy of Tayari Lands and Housing, kambuni ĩrĩa ĩhokekete mũno na wendia wa broti kana mĩgũnda. Twĩna broti njega mũno tũragwĩtĩra mwena wa Isinya o ndagĩka 55 kuma Nairobi CBD. Kũndũ gũkũ nĩ kũndũ kwega mũno na broti ici tũrakwenderia ciringi 450 wagũra cash na wakĩgũra na installment nĩ ciringi 500 whereby ũkũigĩrĩra deposit ya ciringi 150 balance ũrĩhe na mĩeri 6. Broti ici nĩ cia 50 by 100 na ciĩna ready title deeds. Kũndũ gũkũ no ũrĩme no wake mũciĩ wa gũikara na no wĩige mahiũ. Nĩ kũndũ kwega mũno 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 andũ nĩ makĩte mũno mũno makĩria. Kwĩna motungata mothe indo ta mabengi kwĩna barabara ciakuo nĩ njega mũno kwĩna mathibitarĩ kwĩna indo ciothe iria cirabatarania wĩigithia-inĩ wa mĩgũnda. Na nĩ ũndũ wa ũhoro makĩria ũngĩenda gũtũkinyĩra no ũhũre namba ĩno ya thimũ 0715 99 99 09. Njokere rĩngĩ 0715 99 99 09. Karibuni sana.